Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri, Inooro's finest. DJ McGeorge Msapiri. Rĩmwe niĩ nĩthĩnĩkaga na ngagirĩka mũno rĩrĩa njagĩte gĩa kũrĩa ona ngaga gĩa kũnyua na ngona andũ angĩ makĩrĩa ona ningĩ makĩnyua ngahoya Mũrungu andeithie na no njetagĩrĩra mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩ ũgakinya. Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩna nyinage rũtonga. Njũkĩraga tene ngacaria kĩndũ gĩa kũrĩa ndona cio mũthĩ ngoiga rũciũ nĩ rũkerĩrĩra ndutaga wĩra mũnene kamũcara kaigoto no ngera Ngai nĩ wega na ngamũhoya mũno mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩ ũgakinya. Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩna nyinage rũtonga. Onei nĩ wendo ũtariĩ atĩa Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai ĩ wa magegania Mwathani hutia rĩngĩ Ĩni ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria hutia rĩngĩ Ĩni ndige kuona marundurundu DJ Mark George in the mix. nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ o nĩ njũĩ wekũranĩrio tũkahanana nake Jesũ hutia rĩngĩ Ĩni ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria hutia rĩngĩ Ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Bũrũri wa arĩa me muoyo bũrũri bũrũri wa arĩa me muoyo bũrũri nĩ ũkarũgama bũrũri ũtarĩ maithori bũrũri bũrũri wa arĩa me muoyo bũrũri nĩ ũkarũgama. Bũrũri ũtarĩ mathĩna bũrũri bũrũri wa arĩa me muoyo bũrũri nĩ ũkarũgama bũrũri ũtarĩ mĩrimũ bũrũri bũrũri wa arĩa me muoyo bũrũri nĩ ũkarũgama. Bũrũri ũtagakuagwo bũrũri bũrũri wa arĩa me muoyo bũrũri nĩ ũkarũgama bũrũri wa Ngai wakwa bũrũri bũrũri wa arĩa me muoyo bũrũri nĩ ũkarũgama. Bũrũri wĩ thayũ. Ũkai niĩ ndĩmwĩre kĩrĩa niĩ ndonire nĩguo mũtigacoke kuga ndĩ mũgũrũki nĩkuona niĩ ndonire kĩndũ nĩ itarĩ ndona tondũ niĩ ndĩ kwa ngoma ndarĩ o ta mũtumumu niĩ ndahumbĩtwo maitho na ikeno cia gũkũ thĩ ngegarũrano motho ngerwo thĩ ndĩgathira ngegarũrano rĩo ngerwo thĩ gathira wakwa tondũ niĩ ndĩ kwa ngoma ndarĩ o ta mũtumumu. Wĩre mũndũ ekwa ngoma ndarĩ kĩndũ onaga ona andũ makĩhunjia oiga nĩ kwaga wĩra matua kũinĩra Jesũ akoiga nĩ athũku kĩongo wĩre mũndũ ekwa ngoma hana ta mũtumumu niĩ ndahumbĩtwo maitho na ikeno cia gũkũ thĩ ngegarũrano motho ngerwo thĩ ndĩgathira ngegarũrano rĩo ngerwo thĩ gathira. wĩra wakwa tondũ niĩ ndĩ kwa ngoma ndarĩ o ta mũtumumu. Kanitha inamĩrĩria ũtũ gwaku Ngai kweherere ndĩna maithori ma ngoro njekete ngoro nginya mwĩrĩ ũrĩa mũtũrĩre wakwa thuthangĩtwo nĩ ngoma cũthĩrĩria kĩrĩro mama ndĩrarĩra maithori maratherera nĩ ta gĩthima magũrũ-inĩ maku baba ngĩgũthaitha ndĩrarĩrio nĩ ia wakwa baba kĩndeithũre. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Anyumagĩrĩrio nĩ ciugo waririe ndona mehia maitũ mangĩgĩa atĩa we ũrĩ na hinya wa kũmatherio ta ira tiga njũĩ ũguo mwathani ngĩahotekire tene cũthĩrĩria kĩrĩro baba ndĩrarĩra maithori maratherera nĩ ta gĩthima magũrũ-inĩ maku baba ngĩgũthaitha ndĩrarĩrio nĩ ia wakwa baba kĩndeithũre. DJ Mark George in the mix. Kwa matirona maikũre matũ makwa namo maikarĩte mũno ona magũrũ namo matirĩ hinya ĩkĩra hinya hote kũringa rũĩ rwa gĩkuũ cũthĩrĩria kĩrĩro baba ndĩrarĩra maithori maratherera nĩ ta gĩthima magũrũ-inĩ maku baba ngĩgũthaitha ndĩrarĩrio nĩ ia wakwa baba kĩndeithũre. Ndĩthambire rũĩ rwa waganu matukũ maingĩ marĩa ngoretwo ndĩ thĩno niĩ ndatua itua kuma mũthenya wa mũthĩ ndirĩ ndĩgatungatĩra ngoma nginya tene cũthĩrĩria kĩrĩro baba ndĩrarĩra maithori maratherera nĩ ta gĩthima magũrũ-inĩ maku baba ngĩgũthaitha ndĩrarĩrio nĩ ia wakwa baba kĩndeithũre. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Eh, nani mwingine wewe? Eh, eh. DJ Mark George in the mix. Okera Yeyo. Rĩu karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwĩgarĩko Live. Ĩno nĩ ya Sato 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 ya tarĩki 17 Januari mwaka ũyũ tũrĩ mweri wa 2026. How you doing? Karibu sana twĩgarĩke twĩ hamwe nginya cihande wega muda wa thaa 7 cia mĩaraho. Gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe thũmbĩ rũhuho mbĩri tiga tu nĩ tũgũikara tũgĩikagia ritho kĩndũ gĩgwĩtwo Inooro FM thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook. Nĩ tũgwĩkĩrĩrwo na makĩria kĩndũ gĩgwĩtwo Inooro FM YouTube. Twakira kira ũguo tũkarora ha mũndũ gwĩtwo DJ MACJOJ thĩinĩ wa TikTok. Ona toguo wika o tũikaikarĩte o ũguo no tũkũrora ha mũndũ gwĩtwo Njũgũna Irimũ Official hau tũkũrora inbox. Wawe. Karibu sana twĩgarĩke twĩ hamwe tũgĩkũnyita ũgeni twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ ha 22989 handũ hangĩ tũkũhe mweke mũnene ma ha 22989 hau nĩ ha ndũmĩrĩri nguhĩ etha mwethi na toguo wika tũgĩkũnyita ũgeni ha kĩndũ gĩgwĩtwo Inooro KE thĩinĩ wa mũtambo wa X. In the meantime, you're welcome. Ũguo tũgũkũnyita ũgeni muthenya mwega wa Jumamothi. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ na twĩna DJ MACJ OJ. Hey, nani, hey, nani mwingine wewe? Buda. Buda. Atiriri. Ndirenda kwaria. Sitaki kuongea. Kwĩna kaũndũ ũtararia, kwĩna kaũndũ ũrahorerera. Abnormally. Abnormally. You are abnormally silent. Ndũngĩhũthĩra abnormal. You are abnormally silent. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩ mũtugo nĩ ũrĩ korokoro. Gĩthiĩ mĩcemanio rĩ, gĩthiĩ mĩcemanio na athuri arata akwa rĩ, nĩ manjĩraga atĩrĩrĩ, you are abnormally silent, how are you in the pocket? Na niĩ ngamera, there is so much cold. The difference between me and Kalahari is location. Karibu sana, Buda. Asante sana. It's good to see you, man. Ona ngenete muno gukora njuguna. Bana we, na jana, Jana. Ulikataa kunisalimia. Jana, jana, jana nilikusalamia. Bado mimi nilitazama na nikaambia watu wangu wasikize kama tutasalimiwa. Nilikusalamia pale mwisho mwisho, lakini inafaa nikusalamiange tukianza. Nisalimiange mapema kabla watoto walale. Next time wajue alafu unaona uguo wikiraga ũ logo, tuweke kapicha kangu hapa, watoto wanajua ukweli ni mimi nasalimiwa. Ndaugaga atĩrĩrĩ kũu, mweterere o hau mũndũ ũyũ mũrona mũico ũyũ rĩ, ũyũ wĩna cati njirũ rĩ, ũcio rĩ, nĩ mũrata wakwa na ndikwandĩka igai thimũ harĩa muone. Rĩrĩa rĩcokire kũria atĩrĩ kĩhutio ta thaa 4, "Daddy, bado unasalimiwa ama tukarare?" Arĩa amohora ndamera mathiĩ makeigĩrĩre, ndona anga nĩ kũnyitanire kidogo. Rĩu uko sawasawa? Ah, mimi niko chonjo. Eh, bwana. Sato imefika. Sato ndio hii. Mawikendi. Wikendi ndio hii. Ah, January iko karibu kuisha ama bado? January iko katikati ka Katikati. January rĩ tia thikũ 31. 31 rĩ, na mũthĩ nĩ date 17 rĩ, ndũkiuge ira rĩ, korwo nĩ ira rĩ, nĩguo ngĩrĩ Nuthu. 16 and nuthu a half. No, gatagatĩ ka. 15 and a half. 15 and a half. Ira rĩ, ũmũthĩ rĩ, ĩkĩrĩte nuthu na kamwe. Na kamwe. Ĩkarĩa kaihũru. Koguo we would not say with any authority atĩ January ĩkirie gũthira, nĩ tondũ pati ĩrĩa tũhũthĩrĩte rĩ, tũhũthĩrĩte ihinda rĩa nginya May, o kanuthu gaka ka January, koguo menye nginya September. September nĩho tũkone aya yo January nĩ yathira. Nĩ yathi. Ĩragũtwara atĩa? Hii January, buda, nimesota inani atiriri, kora gĩthaka ũkombete gĩkombe kũndũ ta kũna. Ala. Kũndũ ta kũna. Kũndũ kũna imekopa pahali nne. Kũndũ kũna shakopa kikombe. Nĩ kũũru. Ni kunonzero. Kunuma. Ni kungori. Jua imewaka hadi kwa mifuko. Niĩ rĩ, nona harĩa twagĩrĩirwo kũrĩhĩrwo mbeca, hau rĩ, o hakuhĩ mũico-inĩ wa mweri rĩ, kĩndũ date 27 hau rĩ, date 27 aya December rĩ, last year rĩ, twarĩhirwo ta mweri 14 December, mweri 14. Koguo harĩa kĩ mũtugo tũrĩhagĩrwo tũkambia kũhũthĩrĩra mbeca rĩ, already nĩ ndaharĩte. Rĩu mweri 28 rĩ, tũkomete o rũcinĩ na nyina irimũ rĩ, hau ũrĩrĩ-inĩ twĩnyitĩte o mĩtwe rĩ, tũrorete igũrũ tũkĩrĩa story rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona mani korwo nĩ November to mũthĩ ũngĩranjĩra no ũrĩ ndora mũthuri na nĩ ũrangomba anyita nginya. Ndanyita. Mũthuri na nĩ ũrangomba na kĩ mũtugo ta haha nĩho ngĩranjĩra no ũrĩ ruku, reke ngwĩre. Since then kuma date 28 December, maica makwa nĩ maritũ ma. Maica makwa nĩ maritũ. Ndamenya nĩ thikũ nyingĩ icio, nĩ nguĩ thikũ 20, nĩ thikũ 20 cia kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Rĩu na mũtiroya na jeci. Ai, ĩno ndĩrathiĩ ta kwahĩa, ĩno ndĩrathũra tu mũndũ anjĩte na rĩtwa rĩakwa kĩũmbe hetanwo Njũgũna, ona ngorwo nĩ ũngĩ ngora. No ndĩra andũ atĩrĩrĩ, ĩka atĩrĩrĩ, rĩu ũrĩa ũnyitĩte already, ĩka atĩrĩrĩ, thiĩ harĩa counter wĩre no we tacia tacia aya no no kana nĩ Cirũ, nĩ Cirũ wĩ counter i. Aya, thiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, mbiru-inĩ yakwa rĩ, akuongerere kanini kanini, no ndĩrenda kũgũrĩra kanini. Thiĩ ũmwĩre ũguo. No no agĩthiĩ ũguo hinyĩrĩirie gatagatĩ wa andũ rĩu, naniĩ ngora akĩnjorota ũũ akanjaga. Akiuga, "Aya egũikarĩte harĩa keha." Kana nĩ tũrona wega. No kwathi kĩorore kĩoke hĩndĩ ĩyo akĩrora nona karũkũngũ to hau. Umĩrĩte kuya. Bana we. Unyoya. Lakini Mungu ni mwema. Mungu ni mwema bana. Sababu bado tu Bado tuko. Sababu bado tuko. Bado tuko. Bana, rĩu rĩ, tuna ndagĩka 33 thutha wa thaa 4. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũthiĩ kwao. Hapo unasemaje? Hapo chonjo kabisa. Tuende kwao. Kabisa. Bana we. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ndaroraga kĩũga, ndaroraga kĩũga, Jehova ndambaga kũbara hinya wa mũndũ, ona ndendaga kũmenya ũthomete nginya, no ngoro ĩrĩa yothe ĩnyiragia nĩyo mbaragia. Jehova nĩeyoneire mũthamaki kwa Jesi, itiria Saũlũ aregire kũigua mataro make, Daudi ona arĩ rũũru akĩrĩithia ng'ondu cia ithe, ciagiririe Ngai oke amwambararie. Ndaroraga kĩũga, ndaroraga kĩũga, Jehova ndambaga kũbara hinya wa mũndũ, ona ndendaga kũmenya ũthomete nginya, no ngoro ĩrĩa yothe ĩnyiragia nĩyo mbaragia. Ndaroraga kĩũga, ndaroraga kĩũga, Jehova ndambaga kũbara hinya wa mũndũ, ona ndendaga kũmenya ũthomete nginya, no ngoro ĩrĩa yothe ĩnyiragia nĩyo mbaragia. Betty Bayo, ah, oh ah. Kũndũ gwĩka experiment ciaku na niĩ. Maũndũ maingĩ tũgeragĩra, ti kwenda gwitũ kana mahĩtia maitũ. Nĩ magongona mandĩkire, rĩngĩ na ciĩrĩ itũ kana ndĩra citũ. Mau nĩ maroho methanaga nawe, ona ũngĩitha rungu rwa iria. Ũkĩaga kũmakũra na tene, magatiga nĩ woya moko na igũrũ. Ah, ah, nĩ ndarega tuma ndũgwĩka experiment ciaku na niĩ. Ndingĩkinyĩrĩka tuma ndũgwĩka experiment ciaku na niĩ. Haha nĩwe ĩngĩca tuma ndũgwĩka experiment ciaku na niĩ. Gũkũ nĩ Jesũ ugaga tuma ndũgwĩka experiment ciaku na niĩ. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Kĩnagane kĩrĩa gĩothe Ngai witũ akũhete ndũkaiganĩra. Nakĩo kĩrĩa wĩrirĩrie mwĩhokere o we wiki, nũmenyerie ngoro yaku gũcokia ngatho. Ũrai itemi, ũrai thanda, tũtũrĩrwo mara tũgoce mũthamaki, tũhe moko maitũ igũrũ tugane. Rũgarũgai, ndũmũthũthũthe, tũgoce mũthamaki, ningĩ mwenyenyo mwenyenyo tũmũtũgĩrie. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ngai inyuothe tũinĩre watheru tũmũgoce tũmũtũgĩrie. Nĩwe watũmbire ithuothe kanini na kanene, na nĩwe ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ muoyo. Ugai itemi, Baba reke nyite rĩu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa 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 atĩrĩrĩ George, nĩ wĩikĩtie neti, nĩ wĩikĩtie neti. Neti. Ĩ, nĩwanaikia neti? Gũikia neti. Ĩ, nĩ ũrĩ waikia neti na ũkahĩtia? Neti haswa neti. Ĩ, neti, ĩ, neti nĩwanamĩikia ũkahĩtia? Ĩĩ. Ĩ, kũikia neti ũkahĩtia rĩ, Ĩĩ. nĩ ta atĩa? Ũgĩthiĩ gwĩka atĩ? Gwĩka atĩa? Gũikia neti. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Waikia neti, ũkoya neti ũgaikia. Wacha tuelewane vizuri. Ndauga atĩrĩrĩ, ndauga atĩrĩrĩ, weri nĩ wanaikia neti? Reke tũrutie hau. No niĩ ndirĩ ndageria. Aya, ndũrĩ wageria gũikia neti? Ĩĩ. Thank you. Eheria rĩu atĩrĩrĩ, Ehe. gũikia neti literally. Ehe. Ũguo atĩrĩrĩ, atĩ ndĩna neti Ĩĩ. na tondũ of course rĩu mwĩki-rĩ, Ĩĩ. ũngĩgĩtega ha? Gũtirĩ. Unaona? Ĩĩ. Eheria rĩu literally. Ehe. Ũke atĩrĩrĩ, gũikia neti rĩ, Ehe. ni kujaribu kitu Ehe. inashindikana. Ndio. Unajaribu tena, Ehe. inashindikana. Ndio. Wajaribu ingine, Ehe. inafanya nini? Inashindikana. Inashindikana. Na mimi nilishindikana Eh. juu ya kupata mdenge. Hiyo hiyo nilitupa neti nikahata mdenge. Kapata akiwa na jamaa mwingine alikuwa anaitwa Mbogua. Ehe. Alikuwa mfupi. Ehe. Mbogua ndiye aliwahi alinyakua huyo manzi. Ndiye neti yake ilishika. Wathiĩte atĩa ta horo ũcio anini? Ah, si ni mambo tu ya mashule tu. Ehe, oh, mlikuwa mko kampo? Unatuma tuma tuma barua. Ah, seko. Seko. Unatuma tuma barua. Ambia, ulikuwa unajiita aje ukiwa seko? Ulikuwa unajiita Georges. Georges. Hi there. Ama ulikuwa unaanza aje hapo juu? Hata naweza kumbuka hiyo Ah, story. Hiyo story tuanzie. ni bo by the way mpaka kasiku. Reke twandĩkĩre mũhiki nawe. Rĩu tũramwandĩkĩra handũ-inĩ haku. Etagwo atĩa mũndĩngĩ ũcio? Etagwo Kawĩra. Kawĩra. Aumĩte Meru. Aikaragwo o mtaa. O, alikuwa ni wa mtaa. O, ni wa Ungem. Na wewe bado uko shule? Niko shule. Uko high school na yeye? Pia high school. Pia high school. Sasa wewe unamtumia kabarua. Namtumia kabarua. Ilikuwa ni kabarua kale handwritten. Okay. Tuanze na ile inaitangwa heading. Heading. Sanduku la posta. Posta. SLP. SLP. Ilikuwa ni gani? Sijui ilikuwa inaitwa sijui nini Igoji. Something Igoji. Tuseme Girls Igoji. Oh, ile shule alikuanga. Ile alikuanga. Ilikuwa tuipe 1420 Igonji. Igoji. Nikuwa? Alafu uongeze, unaongeza nini ingine hapo chini? Ni? Ni Meru ama ni wapi? Uliko Meru, hiyo shule. Meru. Na sasa tuende ile shule ulikuanga. Tuseme Georges. No, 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 Nairobi shule. School. Nairobi Nairobi School. School. Sanduku la posta. Bla, bla, bla. Nairobi. Tu kwa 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 Kawira. Wachana na hiyo kwanza. Mdenge, Hapo nyuma sasa pa kufungilia pale ile envelope. Unasema sealed with love. Sealed with. Alafu unachora kiroho hapo. Na kimkuki kimeingia. Sealed with love. Ugacora gakoro. Gakoro. Na muigua. Na muigua. Ukaumira mwena ũyũ ũngĩ. Kuria. Sealed with love. Tu. Tu. Kwa. Kwa. Kawira. Kawira. Sawa sawa. Tuanze hapo tuseme ref. Sababu ya barua. Penzi. Penzi. Penzi linalonoga. Alafu barua uandike kwa Kisapere. Sawa sawa. Wa mbere Ngeithi ihana mahuti gũkũ nĩ kĩa matawa. Full stop. Full stop. Wa kerĩ nĩ gũkũmenyithia atĩ wendo wakwa kũrĩ we nĩwe mbemba-inĩ. Elewa barua. Nĩ wĩkĩte atĩa? We mbemba-inĩ. Nĩwe mbemba-inĩ. Na ningĩ thwariga ya werũ-inĩ ona nĩ kaha kaha. Thwariga ya werũ-inĩ. Ya werũ-inĩ. Ya werũ-inĩ. Ona nĩ kaha kaha. Wewe. No ũkeyũria nĩkĩ na niĩ ngũgũcokeria atĩ nĩ gũkũnyotera. Ala. Sawa. Irũa rĩrĩ wona rĩa gũkinyĩra nĩ wega ũrĩigage hau mĩtwe-inĩ nĩ tondũ noho ngũigĩte. Sawa sawa. Tuendelee. Ũngĩcokia na irũa rĩa wendo ndiũĩ ingĩrara kũ, nĩ gũtukanĩrwo, kwembembanĩrwo, kũrigarigithio ona makĩria gũgwĩciria ma. Mũrutani athĩgĩrĩria gũthomithia ngoro-inĩ yakwa yugaga o kawĩra. Gĩthomo kĩa business nĩkĩo ndĩhotanagĩra nĩ tondũ gĩtagwo tawe. Gĩthomo kĩa business nĩ niĩ ndongoragia nĩ tondũ kĩagwetwo njiguaga rĩtwa rĩaku. Kana business tiguo ĩtagwo. Business ĩtagwo atĩa? Bana we. Atiriri, atiriri. Gũikia neti one thing. Kũnyitia another thing. Kũnyitia another all thing. Together. Anyita? Nĩguo. Nĩguo rwĩmbo rũrũ rwa Lois Kim rũuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ njikĩtie neti na ngeka atĩa na ngahĩtia. Baba reke njike atĩa reke nyitie rĩu. Nyitie rĩu. Ushaelewa? Naelewa. Jeisho. Jeisho. Okera. In the mix, in the mix is DJ Mark George. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Ngiraga ngeciria kawendo koragwo anatia karĩ inyore kũkoragwo wendo-inĩ titherũ wendo nĩguo Ngai. Niĩ ndiarĩ wa itũra rĩanyu ona ndwarĩ wa ndĩra citũ no nĩkĩ ũndũ gĩa kũrutire kwanyu ũkĩotha moko-inĩ makwa. Nĩ wendo na nĩma nĩ wendo ũtũmaga wĩtanio na niĩ na tondũ Mũrungu nĩũthũire ndigano tũtũrĩrie mũciĩ ũyũ witũ. Ta wĩcirie ũhoro wa kwanyu ririkana wendo wa aciari na makurerete na wendo munene. Tũtherie mũciĩ ũyũ witũ. Mwathani akĩhũra rũhĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaine, ndingĩenda kũriganĩra. Ngĩkiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa, Ngai akena tũrathime. Ngĩkiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa, Ngai akena tũrathime. Mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga maĩraba, kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndĩmwĩtaga maĩraba, kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Mwendwa wakwa ndĩmĩkaga cua, nĩ ndamuonia ikeno ũrĩa Mwathani aranjatha. Anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akare, we ndokwenda gũthuthĩrwo. Anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akare, we ndokwenda gũthuthĩrwo. Ndĩmwĩtaga maĩraba, kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndĩmwĩtaga maĩraba, kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? Kwa kumoni ninde wakwa. Gĩa cama gũkĩra ndibei, ũguo no ta kuga mathutha mekwagĩra. Kĩmera gĩkĩ tũkũhũndũra arutwo thĩinĩ wa mathukuru ona kana angĩ magĩthama kuma grade 9 makĩingĩraga grade 10. Nĩ ũrahutithio ndeto njega ma ya kuma kwa Mai Mobi, we ũrutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia gĩthirikari. Ndũkae kũnyitwo nĩ stress hĩndĩ ĩngĩ cia school fees, na nĩ tondũ kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũguthũka kwa Mai Mobi ukue sorted. Mweri wa Januari nĩ ũkaga na mbĩgĩga nyingĩ ma cia kĩndũ gĩgwĩtwo mathirĩ, cia kũrĩha rent, school fees, uniform, mathuku, mabuku, gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ. Na nĩ wega ũkĩriganĩrwo nĩ maũndũ ma gũkomba mbeca ũgeterera kiumia kĩgima, nĩ tondũ wĩna My Mobi uko sorted. Hũra thimũ-inĩ yaku *531# ũkombe nginyagia ciringi 20,000 na rita rĩa mbere, na nĩ ũkwamũkĩra SMS code thimũ-inĩ yaku ya ku approve atĩ nĩ ũkwenda kwamũkĩra ngombo gũtarĩ kũhũthĩra maratathi, referrals ona kana guarantors. Na nĩ wega ũkĩmenya atĩ kũrĩa kwa My Mobi gũtirĩ ihinda ona rĩmwe ũtangĩkorwo ũgĩkomba mbeca, mũthenya, ũtukũ, weekend, holiday, thigũkũ, gũtarĩ anga atĩa, mwaka mũkũrũ mwerũ, ihinda rĩrĩa rĩothe ũngĩkorwo ũbataire mbeca, tũrakwĩra atĩ kwa My Mobi uko sorted. Kwa My Mobi *531# wamũkĩre ngombo cia kuma kwa My Mobi. My Mobi, quick cash bila drama. Kwa My Mobi uko sorted. Ano ningĩ kĩmera gĩkĩ agĩa kĩndũ gĩgwĩtwo mwaka mwerũ, kĩmera gĩkĩ gĩa gũtwara arutwo mathukuru-inĩ, tũrakwĩra atĩ My Mobi ni back to school bila stress. Nĩ wageithio mũno, ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Kamau Alanet. Mũno Kamau. Anasema nkusalimu. Acoka ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kinyanjui. Kinyanjui. Kinyanjui rĩ, etagwo Kawanjirũ. Kawanjirũ. No akũrĩa matũra ma gwitũ. Anjĩra ngũgeithie mũno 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 mũno. Nĩ ũmwe wa arũmĩrĩri moma a kĩama kĩa DCP ya mũndũ gwĩtwo Riggy G. Bana aranjĩra ngũgeithie mũno. Nĩndagithĩka. Na andũ a kũrĩa gwĩtagwo Limuru Limuch. Maririkane kusikiza ground. Wageithio mũno nĩ mũinjilisti original. Ndagithĩka. Na wageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Asami wa nyama wa kuma Makutano ma Elder Maravin. Wageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Aishathi Man, anasema salamu kwa wingi, arauga ekuo sana. Na wageithio kuo nĩ mũndũ wĩtagwo Hussein Dida. Hussein Dida. Hussein Dida rĩ, akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Angani Resort, kũrĩa gwĩtagwo Thubukia. Nĩ ũmwe gatagatĩ ka arĩa makahĩtahĩtanĩra na Luka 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 Ngaruya Junior. Kũrĩa gwĩtagwo Thubukia. Na of course the incumbent wĩtagwo Gacobe. Gacobe. Bwana rĩu no ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Sami wa nyama wa kuma Makutano ma Elder Maravin. Ndagithĩka. Acoka ageithio nĩ Ngugi wa Kĩhingo Mattresses, ageithio nĩ Mũdenge wa kũrĩa Nyandara wĩtagwo Zipora Mwangi, amesema salamu kwa wingi, umemsalimu Kabisa. Ah, mzawa ageithio mũno nĩ kairĩtu kangĩ ta Wanjikũ wa Kabate. Wanjikũ wa Kabate auga atĩrĩrĩ, nĩ ararũgama kũrĩa gwĩtagwo Kandara. Kandara. Ndiũĩ ndiũĩ kũrũgama atĩa na kĩrĩ gĩtĩ kĩrĩkũ, but we wish her well. Wish her well. Ni kweli. Nĩguo. Ta Wanjiko Kabate. She's a Murang'a diva. Sema salams. Ageithio nĩ Esther Karanja gwa Cairo, ageithio nĩ Mary Michael, anasema oh, salamu hapo sawa. Hapo sawa. Twende kwao tena. Ngoma mazee iko hapa ya Triza wa Muraya. Bwana. Yeni gogweta mutana. Triza Muraya nĩ ũrĩkũ? Triza. Ndimũĩ wega. Triza wa Muraya. Triza wa Ndaigua Muraya. wa sound tarĩ rĩrĩ, tarĩ madamu ĩrĩa ya ũrĩa ya anaitwa nani, ule mkorino huko. Karango karango. Eh. Ndio huyo. Simjui poa mimi. Okay. Simjui Twende poa mimi. twende kwao basi. Ati ruretwo atĩa? Kũgwĩta mutana. Kũgwĩta mutana. DJ McGeorge Msapiri. Eh, nani mwingine wewe? Tũigue matemo. Karibu. Aba nĩ mathaa 5 cia rũcinĩ, tũcokererie tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Mwigariko Live. Tagwo Njũgũna wa Irimũ. Ngetwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Mugeni mutare Inoro FM. Inoro Oroshine. Thaa 5 cia rũcinĩ, thaa 5 cia rũcinĩ, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũgomo wa maabitha a kiriniki thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mwai kũrĩa Eldoret nĩ ũrateanĩirio thutha wa thibitarĩ ũcio gwĩkĩranĩra ngirimiti na maabitha acio. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa maabitha acio bũrũri-inĩ gĩa Kuko, George Gibore, nĩ atũgĩrĩtie ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio nĩ gwĩtĩkĩra gũthĩngĩcĩra makaya marĩa maabitha acio maratetagia. Na akĩaria thibitarĩ-inĩ ũcio, Gibore ona kũrĩ oro ũguo oigĩte mũgomo wa maabitha acio ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri ũrĩa orokuo, oigĩte makanina mũgomo ũcio ũrĩa ũtonyete kiumia gĩa gatatũ na thirikari cia matũra oro hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yathĩngĩcĩra makaya mao. Clear that there is a clear labor procedure on how to engage the union leadership so that members can go back, and that's what has informed this engagement. But it is good to mention that still the strike is still on in other areas. All the counties and the national government facilities are fully affected, and I do not understand why someone will feel uncomfortable to be on the table and negotiate or implement existing agreements that have not been implemented. Na abitha mũnene thibitarĩ-inĩ ũcio wa Moi, Philip Kirwa, oigĩte kũninwo kwa mũgomo ũcio nĩ ihũmũra inene kũrĩ arwaru arĩa mamathaga motungata thibitarĩ-inĩ ũcio. For the purpose of ensuring that our clinical officers come back to work. That's why we are here this afternoon. We've looked at the issues that had been raised by the clinical officers, and essentially all of them have been discussed and resolved. And we believe our patients will benefit by the coming back of clinical officers to work. So I really want to thank Kenya Union of Clinical Officers Union. Tumureke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩ aciari arĩa mena arutwo a grade ya 10 moigĩte mabuku marĩa arutwo acio mabataire kũhũthĩka matironeka na marĩa manini maroneka marĩ na goro mũno. Moigĩte gũcerithĩrio kwamo nĩ kũmaigĩte nduma-inĩ wa kũmenya kĩrĩa ciana ciao irathoma kiumia kĩmwe thutha wa arutwo acio kwambĩrĩria kũingĩra mathukuru-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩa arutani anene rĩa kwamũkĩra ciana icio ona thengia wa gũkorwo itarĩ na indo imwe iria maretagio. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkoa arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thikũ nini thutha wa arutwo a grade ya 10 kũingĩra macukuru-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ, aciari mathiĩte na mbere gũtarĩria ihinda iritũ rĩa gwetha mabuku marĩa ciana ciao ciĩhoketwo gũtũmĩra kũringana na pathway iria mathurĩte, makiuga maingĩ mamo matironekana nduka-inĩ cia mabuku, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte makĩagaga kũmenya makĩria ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ mwerũ. Kwa majina anaitwa Festa Chemiat. Saizi vitabu hata mpaka saizi mimi sijaviona vyote, ni vichache ambavyo mimi nimekumbana nazo. Besides hazipatikani kwa urahisi, si kama pale kitabu kupata vitabu unaweza enda sokoni tu hapo ukavipata. Saizi bado haviko sokoni kwa wingi, ikiwa kwa sokoni ni bei ghali. Sasa inakuwa challenge kwa sisi ambao ni wa chini kidogo. Nĩ ũndũ ũrĩa aciari magwetete wongererete mũrigo kũrĩ o, kuona amwe ao matirĩ na ũhoti wa gũtwara ciana mathukuru marĩa metĩtwo, makiuga mwanya no kunderi wa mĩhuko. Mamwe ma mathukuru matiratwarana na mabata ma mwanya ma ciana ciao. Tũrageragĩra o maũndũ mararĩ hau, especially ta ithuĩ Muslim, mwana nĩ etwo cukuru ya Christian Catholic, na ta rĩngĩ hena mĩhumbĩre ithuĩ ĩrĩa twĩhumbaga, wakorwo kwĩna mũbuto nĩ abatiĩ ekĩre mũbuto, eyohe gĩtambaya. Cukuru ĩyo nayo ndĩtĩkĩrĩtie maũndũ ta macio, rĩu ĩkabidi gũcenjia cukuru ĩyo nĩ process ciho, no nĩ tũrang'ang'ana na nginya rĩu twahota gũkorwo tũkĩrehe ciana gũkũ. Na hena arĩa maretĩtwo boarding school cia kũnene, na mũciari ndarĩ na ũhoti ũcio wa gũtwara mwana boarding school ĩyo, ena ũhoti wa kũrehe mwana ũcio day school nĩ kũringana na ũhoti wake. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo arimũ anene thukuru-inĩ itiganĩte nĩ matũgĩirio nĩ gwĩtĩkĩra kwamũkĩra arutwo ona thengia wa wagi wa mabuku na marĩhi mothe ma bithi, oro hamwe na gũteithĩrĩria aciari na ciana gũkinyanĩria mabata mao ma gĩthomo kũringana na pathway iria mathurĩte. Alikuwa amechagua Nilichagua STEM na vile hiyo hiyo result ilikuja, ilikuja na art and sport yenye yeye mwenyewe hakuwa anaitaka. Sasa nikaona hiyo maneno, nikaamua kushirikiana na kocha wangu, alileta kwa hii shule, ametupokelea si mbaya. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM kuma Dagoretti ya mũhuro kaũntĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda Jumamothi mundu okagwo akiinagira kuma umuthi mwendwa nĩ ndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe, tondu nĩ ũramenya ma nĩ rwĩmbo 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 rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na niĩ Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. None kĩhanda 7 tũthiĩ ũguo nginya 10 hau akĩrĩ hohoro rĩ ĩ ũrenda kũigua karĩkũ taigĩrĩra kagima tũigue. Ũiru nĩ kĩndũ kĩũru mũno agagũcenjia tuĩkaga mũrogi. Na angĩgĩkorwo nĩ wĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamũ mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ. Igakonuma rĩngĩ reke njinũke na ndũkangũtheria korwo nĩ ũĩ Ngai. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mio, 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 no. Ali, on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my life now me kaya gafa kaya love it and come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka yaka yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Maraugire ona kĩruru nĩ gĩgũtigaga numa yagĩa no tũgĩcina. Maya meho ma gũtũma tũtwarane nawe ikinya-inĩ rĩrĩa rĩrakwagĩrĩra arĩ kuma njahĩ na gũcũgia twana. Ona meditation. Hey DJ, can you play that song? Ũkango ihũrĩre o Jumamothi kuma thaa 7 nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũiyũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ihinda rĩa back to school rĩu nĩ ikinyu na mũciari o wothe endaga harĩa kũhonokia kĩndũ rĩrĩa aragũrĩra ciana ciake indo cia gũcoka thukuru. Naivas Supermarket rĩu ĩragũteithia kũhonokia bajeti ya gũcokia ciana ciaku thukuru na gĩcunjĩ kĩa 50%. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ kwĩna kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra ngari na nduthi, na gũkinyĩria rĩu ngari 3 na nduthi 10 nĩ irĩkĩtie kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũmenye ũrĩa ũngĩtuĩka mũhotani na Naivas Supermarket, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inooro FM tũkĩhagaria. Mpesa Foundation unyitanĩri-inĩ na Zuri Health Department ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Murang'a, thibitarĩ wa Lion Sight First Eye na The Kenya Institute of Special Education KISE nĩ maragwĩtĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũgatabanĩrio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩboi and Junior School, Kahuro Sub County, kaunti-inĩ ya Murang'a tarĩki 17 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgekinya wamũkĩre motungata ma ũthũrimi wa mĩrimũ ya ngoro, cancer, blood pressure na blood sugar. Nĩ gũgakorwo na consultation ya mĩrimũ ya ciana na motaro ma mĩrĩre mĩega. Oho atumia nĩ makaheo motungata ma family planning, ultrasound, ũthũrimi wa kansa ya nyondo na ya njĩra ya ũciari, fistula, ũthũrimi wa mĩrimũ ya maitho, magego, ũtungata wa therapy kũrĩ arĩa mena mawathe na mangĩ maingĩ. Nĩ ũgekinyia ũrigitwo na ũheo ndawa hatarĩ marĩhi. Waigua kĩmenyithia gĩkĩ menyithia ũcio ũngĩ. Nĩ tũthingate ũgima mwega wa mĩĩrĩ itũ. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mamio, mio, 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 no. Alililili on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter any how me carry your girlfriend, 'cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka, yaka, yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Harĩa ngũigĩte yani ndingĩkweheria njige ũngĩ, kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania na ũngĩ. Wende wanyingĩrire ta nguo na ũkĩnibiti, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ. Kĩrĩa gĩgĩakwa ndari njigĩra ndũkanahe ũngĩ, kĩrĩa gĩgĩakua ni nĩndehĩta ndingĩhe ũngĩ. Ngũhoyagĩra Ngai ndũkahenio nĩ caitani, ngogoyo ya wendo wakwa ndĩkanaiyĩrwo kũngĩ, ngogoyo ya wendo waku ndũkanaiyĩrwo nĩ ũngĩ. Harĩa ngũigĩte yani ndingĩkweheria njige ũngĩ, kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania na ũngĩ. Wende wanyingĩrire ta nguo na ũkĩnibiti, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ. Wendo waku mwega toyũ ndĩna ma ndingĩona kũngĩ, na ndirĩ ndeciria kana ngarota ngĩheo nĩ ũngĩ. Nĩ wandutire irima ndarĩ ndĩo nĩ mĩrũthi, ngũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku, ngũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku. Nyendaga kũhũra mbica tũgĩtigana ingĩigua atĩa, ndaimajini ũrĩa njĩkaga nawe mũgĩkana ũngĩ. Ndingĩenda nginye hau ndĩcirie kwĩruta muoyo, ngoma wanjĩkĩrire itionaga ũngĩohana tawe, nĩ wanjĩkĩrire ngoma ndionaga ũngĩohana tawe. Wanirie Hĩndĩ wakua maisha ngoro yakwa ngĩkũnengera yothe mĩaka 10 ndũraga ngwetereire ndiũĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia ndiũĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia njokeria me ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega ĩna gakena akĩnjĩta tũirio twega. The King. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Korwo wendo nĩ rĩera niĩ ingĩakuire tene tondũ wendo ũcio waku ũthimagĩra ta ndawa wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo nĩ mĩtĩ nĩ wakĩrĩirie ndũci wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩ wakĩrĩirie ndũci ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete wendete ombi ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona anja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona anja ũrĩa ũkwendete. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Wendo nĩ ũrimũ mũũru wendagwo ta kwendete agagetoro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ irio igacamatĩrio kahĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete irio igacamatĩrio kahĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona anja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona anja ũrĩa ũkwendete. Gũtirĩ mũtumia mwaganu nĩ kũhĩngĩcwo mahĩngĩcagwo gũtirĩ mũtumia mwaganu ngwĩra nĩ kũhĩngĩcwo mahĩngĩcagwo nĩ arũme. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Gũtirĩ mũtumia mwaganu nĩ kũhĩngĩcwo mahĩngĩcagwo gũtirĩ mũtumia mwaganu ngwĩra nĩ kũhĩngĩcwo mahĩngĩcagwo nĩ arũme. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Kairĩtu karĩa ke mwana wakwa nĩ monagwo na cami kĩa nduthi ithe wa njogu arendaga gũkahikia ĩ araigua kena ihu rĩa mũcaina atĩ araigua kena ihu rĩa mũcaina. Gũtirĩ mũtumia mwaganu nĩ kũhĩngĩcwo mahĩngĩcagwo gũtirĩ mũtumia mwaganu ngwĩra nĩ kũhĩngĩcwo mahĩngĩcagwo nĩ arũme. Hey, nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. Wamoikia na magecia na ũkĩona nĩ acuria ũkĩanjia kuona ngĩmena rwĩmbo Facebook weragwo nĩ mũthaka TikTok akerwo nĩ top shotter Instagram agatũma lisafi baby girl nipe namba ncheze na M-Pesa nipe namba ncheze na M-Pesa kaengezwo gũtirĩ mũtumia mwaganu nĩ kũhĩngĩcwo mahĩngĩcagwo gũtirĩ mũtumia mwaganu ngwĩra nĩ kũhĩngĩcwo mahĩngĩcagwo nĩ arũme. Wetĩtwo nĩ tino rĩrwo uba nyama choma kanywa jino nanio I love you norĩkũhũna ndũrega kisi ũrĩkũnyotoka ndũrega kisi mũirĩtu Gũtirĩ mũtumia mwaganu nĩkũhĩngĩcwo mahĩngĩcagwo gũtirĩ mũtumia mwaganu thĩno ya Ngai nĩkũhĩngĩcwo mahĩngĩcagwo nĩ arũme. Kĩnene maithori maingĩ na kĩrĩro gĩgakorwo thĩ rĩrĩa mũmbi wayo agacoka marĩa mothe matũire mekagĩrwo nduma-inĩ amagwĩranie twĩonere tũmake tũgwe tuonete ng'ania nĩwe woragire gukaguo na mathiko make arĩraga koimwo nĩ ngoro nĩguo menyage thĩ nĩrĩ magegania maingĩ no menyage andũ nĩ nyamũ Ngai akaoreria. Wothe gũgakorwo gĩkeno kĩingĩ twamenya wega nũ warĩire JM tũcoke tuone nũ woragire auka Father Kaisa Mũthiora o hamwe na Muge. Konuma rĩngĩ reke njinũke na ndũkangũtheria korwo nĩ ũĩ Ngai mũndũ angĩkorwo andĩkĩtwo kĩbarũa kĩbarũa gĩathira thiaga gwetha kĩngĩ. DJ Mark George in the mix. Ndĩrakũrora ngono ana taiti ĩhonokagie ĩgacoka kũrĩa mũhonokia gũkũ nĩ Ngai mũira wa ngoro yakwa atĩ ngĩkũhingia ndarĩ na bata na mũciĩ. Ĩndi mwendwa Nyakabira ririkana ngĩkũhingia nĩ wandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga ĩrĩa ndatigĩtie thĩ no no kũgĩa na mũciĩ. Nĩ wanjire maiyo ta ũrĩa Adamu aĩngĩcirwo nĩ Hawa akĩingĩra ũgwati-inĩ gĩkunĩra karĩtika ngoro yakwa wawairimũ ngĩya na mũwakũri wa bunda. Ngaetha gwata ngũgwatithie ũhe kiugo rĩagĩre ta kothi kwĩre kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ng'enda thenge kĩruma gwatogwatĩrĩirie ĩno menye atĩ ingo imwe tũraga na mũbira na ndĩrĩ yaingĩria ĩkorwo nemwe kĩheo kĩa mwene nĩ kĩa mwene ũranjambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kugano Ngai wama. Inooro's finest DJ Mark George Msapiri. Mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona ĩ hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua tũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩ ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo ĩ matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ. Inooro's finest DJ Mark George Msapiri. Maitũ wa irimũ thire no tukũ ta munĩko ĩ mwekũ na rigito ciarigicanĩire ũthoni akĩrwo thiĩ na mbura yure ĩmũrinde makinya ĩ marĩ amũkai ũkabi nĩ mũnu mũtu gĩathĩ anjenga maitũ athire taikio na kĩano ĩ tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩ riko ĩ baba ndatũrũmbũyagia atũraga kwa ngatha. tũrĩ namo tondũ mĩtugo ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩu nama nĩrũgĩte ĩrĩa yatũmire Sodomu na Gomora kũninwo gĩtĩo gĩa aciari nĩmakĩringĩire iriũko iroge chini kwa chini nĩgũthiĩ rĩu ti rĩrĩa rĩa tene. Rũciaro rũrũ rwa Gĩkũyũ kũria nĩkĩ kĩũru na inyuĩ mũcokagia kara harĩa karũmĩirwo mũrũmwo biũ mwerwo mũtigane na njohi cia ibakũra mũkanyua biũ mũkahana tarĩ mũthaiga mũkundĩtio na igoto mwaga kũnjigua Gĩkũyũ gũkahonoka wa murũ chini kwa chini nĩgũthiĩ rĩu ti rĩrĩa rĩa tene. Aya, nĩgũthiĩ rĩu. Werirwo kũgũtũya gwĩthurĩra ndĩrĩ gacere na mwĩtemekeri nĩerirwo ndoragia ikĩhoha ũmenye nĩ njohi njite nĩgetha rũrĩrĩ rũhuke tũciarithio nĩ ndũrĩrĩ njamba citũire mĩtaro keinde mũhithũrĩrie nĩguo mũracũria imone chini kwa chini nĩgũthiĩ rĩu. Rũgũrũ itherero ithũĩro kũrĩa nĩkuo kwega. Inoro's finest, DJ McGeorge Msafiri. Rũgũrũ itherero ithũĩro kũrĩa nĩkuo kwega thĩ wagĩte mũkweni tũire njũrũraga ngĩgwetha ingĩrĩirie wendo ngoro-inĩ na kuburi ndaheirwo kana gakahĩ gathekaga ũrĩa wathekaga ũi nĩko gatũmaga ngoro yakwa ĩhorere ndona maitho mahana maku ngahorera. Hey, nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Mwendwa worire ndĩ mũritũ ũi woimire nyũmba ta thaa ithatũ cia ũtukũ twagwethire ũkĩnyua kagera tũtũire tũrorete thome na maithori ndaheirwo kana gakahĩ gathekaga ũrĩa wathekaga ũi nĩko gatũmaga ngoro yakwa ĩhorere ndona maitho mahana maku ngahorera. Ndoiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa nĩ twana twa njĩra nĩ tũramici dadi DJ Mac George in the mix. twenda gũkũgeithia mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe Aina watu bros kacoco mwatũkĩria kĩndadi ũiguaga atĩ awe ũtigĩte ciana ciaku ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte ĩ ciaku ikĩrĩa thĩna tũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. Rĩu Karibu sana. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Mwĩgarĩko Live. Mũthenya ũyũ mwega wa Satũ. Some studios. Satũ ya tarĩki 17 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe thũmbĩ na rũhuho tiga tu. Nĩ kũhoro gũkarigithia. Ano ndũkũigua ũhoro wa kũhora kũu. Nĩ wega tũkũhutĩrie ũhoro mũnene ma. Nĩ wega tũkũhutĩrie ũhoro mũnene ma. Ũhoro wa atĩ kũrĩ ona gĩtoero kwĩna mbeca cia kuma kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia krisi ta iria ciakorwo ikĩhotanwo kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩnyaga ciringi mirioni 1 nĩ gatagatĩ ka imanjĩka ingĩ nyingĩ ciĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe nĩguo itigĩrĩrwo atĩ nĩ ciagũteithia thabarĩ-inĩ nene ma thabarĩ ya mĩhang'o thabarĩ ya gwetha indo kĩrĩa ũbataire gwĩka no kũgũra kĩndũ gĩgwĩtwo no gũkorwo ũgĩcokia kĩũria kĩũria kĩmwe kana ciũria igĩrĩ ũcokie harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo star 236 star 2 hash ũrio kĩũria kĩmwe kana ciũria igĩrĩ na ũririkane atĩ kĩũria kĩa mbere gĩtikũrĩhagia kĩndũ kĩu nĩ gĩa gũkũnengereria mweke wa gũtonya thĩinĩ wa draw kuma hau wambĩrĩrie gũturumana na kũng'ethanĩra na andũ arĩa angĩ arĩa me harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia krisi star 236 star 2 hash. Arĩ ũguo tũraranĩria thaa 5 ya rũcinĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 32 gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Atĩrĩrĩ DJ Mark George, rĩu rĩ hena rwĩmbo waigĩrĩra rwauga atĩrĩrĩ atĩ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire biũ wanyita hau na nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ na ĩno nĩ iria ciĩtagwo unsolicited advice. Mũndũ o wothe mũndũ o wothe especially mũtumia wĩna mũndũ wĩna mũthuri mũthuri ũrahota ona ndareka maũndũ manene na ndareka maũndũ ma magegania wanyita mũthuri na ndareka maũndũ ma magegania no wa mbere nĩ arahota kũhe twana twake irio mũthuri ũcio wa kerĩ nĩ arahota kũrĩhĩra twana twake bithi okorwo nĩ tũrathoma ĩtũ no tũkorwo tũtegũthoma tũtegũthoma rĩ nĩ arahota gũtũhe irio nĩ aratũrĩhĩra handũ tũngĩikara wanyita na tũngĩkorwo tũthomaga rĩ nĩ arahota gũthomithia twana tũrĩkũ tũu nĩ arahota gũthomithia twana tũu akĩhota kũhingia maũndũ mau matatũ tu ma mũthingi mũtumia ũcio rĩ nĩ agĩrĩirwo hĩndĩ yothe agacokagĩria mwathani ngatho anyita nĩguo nĩ tondũ modern women nĩ marahenio nĩ tũmaũndũ twa tũhũ na tũmaũndũ twa tũhũ atĩ kwa mũhiano rĩ tondũ DJ Mark George nĩ akoragwo Inooro rĩ mũhiki akahenio nĩ ngoro yake atĩ nĩ egũtigana na mũthuri wake mwendane nake arĩ we just because nĩ wamũhe 500 ma mũthenya ũmwe wanyita kana ona say 2003 nĩguo nĩwona or even 5 irrespective of the amount nĩguo o mbia iria ciothe ũngĩmuonera ũmũhe mũhiki ũcio rĩ na mũthuri wake amũheaga 150 rĩ akauga atĩ rĩu rĩ nyita ici nĩgetha kũgũrwo kĩ kũgũrwo tũindo tũrĩa tũrĩrĩo mũthenya ũcio because of course nĩ kũrĩ na kamũtu no kamũtu gũkĩgũrwo o mũthenya agatiga 150 kana 100 akoiga atĩrĩrĩ nyita ici kana kũrĩ athuri marĩ a specific spot maigaga mbeca iria maratiga mũciĩ say nĩ gakabũ ke hakuhĩ na mũrango kana kena hau hao thĩiniĩ na mũtumia wake aikagia 100 hau kana 200 ona nĩ tondũ kwĩna maguta na kwĩna mũtu rĩ akasiumu atĩrĩrĩ 200 rĩ nĩ makũgũra nyeni na kanyama kaigana tũmahu tũmara twaigana tũnyeni na tũmara twaigana anyita tũmahu twaigana na kũgũra tũnyanya gatũngũrũ anyita kanyanya tũnyanya twĩrĩ kana tũtatũ 10 na tũtũngũrũ twĩrĩ 10 icio nĩ ciringi 20 hagatigara 130 nĩguo 130 rĩ mũtumia ũcio rĩ akagũra tũnyeni twa 30 tũ greens tũ greens agacoka akagũra kanyama matumbo Twa 100 Rĩmwe. Twa 100. Na Yes. kũu kwao nĩ gĩcagi. Koguo mararuga na ngũ. Matirĩ na biacara ya kũgũra makara. Alright? Kana matirĩ na biacara ya kũ refill gas. Hihi nĩ marĩ kagasi karĩa marugaga nako cai rũcinĩ, nĩguo mũthuri agĩthiĩ rĩ, akorwo anyuĩte kĩ. Gacai. Hwaĩ-inĩ nĩ egũka na mũgate. Unaona? Nĩ arahingia o tũu tu rĩ, twa mũthingi. Na tuo twana rĩ, nĩ tũmwĩraga atĩrĩrĩ, ona ũneaga kana kahũrĩre baba wao, wahũra yaingĩra ũgakane. Akoya akauga atĩ ĩ ĩ kwana atĩa, akerwo dadi si niliambiwa ninunue page 48. Kagũre ibuku rĩa page 48. Mũthuri ũcio agĩũka na mũgate na agoka na ibuku rĩa kana rĩa page 48 rĩ, is doing more than enough. Anyita? You have no business wĩ mũtumia gũtigana na mũthuri waku ũcio ũrahingia tũmaũndũ tũu twa mũthingi nĩ ũndũ wa mũndũ, say Mark George kana whoever, tondũ nĩ arakuonera nĩ akuonera ciringi 5,000 in one go. You're only being stupid. Ona ĩ? You're being extremely stupid. And ũgũcoka expose ciana ciaku ũgwati-inĩ wa kwaga nginya maũndũ marĩa mauma ma mũthingi nĩ tondũ wa nyota yaku ya ndagĩka 3. Ona ĩ? Atĩ nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, we 2,000 rĩ, no ũgũre rinda na ngawĩkia ĩtũmana gĩtũu. Nyota ya ciringi 3,000 ĩgagũ cost ũtũũro wa ciana ciaku, because you see many men, especially modern men, very few modern men, very few are extremely responsible mangĩrera ciana ciao citarĩ nao. Like myself, I'm not on that list. Niĩ twana twakwa tũngĩthiĩ na mamu wao rĩ, ndingĩenda kũmenya kĩrĩa tũreka kana tũĩ nĩkĩ mareka kana mararĩa ndũ. Wona ngo kĩrĩa mamu wao ararĩa, marĩre na kũ? Na kũu. Na kũu. Mamu wao angĩthura athiĩ atige twana rĩ, they still would survive. Ona ĩ? Because nĩ mwanti wĩ kwao. Ona ĩ? Then mwanti will just do whatever that the mother does. Probably kĩrĩa mangĩaga no wendo wa mamu No wao. wendo. But the babies would still grow. Na nĩ kũrĩ atumia aingĩ managĩkua magĩte twana tũtarĩ tũrakũra mũno. Angĩ magakua even at childbirth. Ona ĩ? But still, twana tũu rĩ, no tũkũraga irrespective ya kana wendo umaho kana ndumaho rĩ. Let's set emotions aside. Tuge atĩrĩrĩ, is the child growing? That is the bottom line. If the baby is growing, then that is it. Hau nĩ sawa. Ona ĩ? Wendo nĩ akona aneneha, nĩ akendana na mũndũ, hihi mũthuri kana we kana mũtumia kana kĩ, makendana na kũu mĩgũnda-inĩ. Nĩwanyita? Ĩĩ, ndanyita. Rĩu niĩ rĩ, ndirĩ list-inĩ ya athuri arĩa responsible ũũ atĩ no hũragĩrwo ngerwo atĩrĩrĩ, hello, ngoya kana ona ngandĩkĩrwo message, wewe, watoto wamesema wanataka yogurt mbili, atĩ ngatũma mbeca. Ona ĩ? Mahũthagĩra I wewe. wouldn't. Wewe wewe, okay, wewe ĩ ũguo. If ta rũciũ nyina irimũ angĩroka kuma gwitũ, kuma gwakwa niĩ, athiĩ kwao rĩ, kana athiĩ Rũirũ rĩ, kana athiĩ Juja, kana athiĩ wherever rĩ, kana ona athiĩ Dubai rĩ, ahiki amwe nĩ marauma ihiko-inĩ atĩ nĩguo mathiĩ makarute wĩra Qatar. Sheer madness. Angĩkorwo mũthuri ũcio ndakiuma na mehia, no mũtumia wakwa ta rĩu niĩ personally angiuma athiĩ rĩ, tũkorwo tũtiraikara nake hamwe rĩ, I would not entertain conversations about the children. If she's there, she's with them. Nĩ to choice ya gũthiĩ nao rĩ, nĩ ya kuga atĩrĩrĩ, she's capable of raising them. Ĩ tuge kaũndũ ta rĩrĩ, cukuru nĩ kũmarĩhĩra? Cukuru. Very responsible men do that. I happen not to be one. Ndingĩmarĩhĩra. Niĩ nĩ ngũrĩha. When you see, you are a very responsible man. Ona ĩ? Very responsible men do that. But I'm not on that list. We They are ndũkoragwo- the responsible. I only raise them because they are under me. Koguo mathiĩ we nĩ When wariganĩrwo? they leave, I niĩ ndimoĩ. How? Nĩ akwa acio. Ĩĩ, icio nĩ ciana ciaku. Ah, ah, irĩkũ? Icio. We, ti ciakwa. Ĩni. Bithi no nginya ũrĩhe mũthuri. Atĩrĩrĩ. Gũthomithia. That one, nĩ nĩkĩ wĩra ũguo ũguo? Because you are very responsible. Unlike me. We ti mũndũ responsible. No, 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 no. I am not. Nona ĩ? Mathiĩ I am nĩ not a- mathiĩ. When they leave, mũndũ ũrĩa itarahumbĩra. Ona mũndũ ũrĩa itarahumbĩra ũũ na moko makwa. Ũrĩa ũtarĩ handũ ingĩmũnyita na moko. Ĩ mũru. Ndimũĩ rĩngĩ. Ngamũmenya tu oka harĩa ingĩmũkinyĩra na moko. Nĩwona ii? But the moment when they if by any chance they come back, then I take up the responsibilities. But until then, rĩu ndingĩmamenya. Ciana nĩ ciaku Njũgũna. Ona hau hatira nona gũthomithia hau nĩ kaũndũ kĩrĩa very crucial. It is very crucial. No kaiga kĩ structures icio ũrĩa warĩhire cianeneha rĩ cikona maze ulikuwa na buda bana unibazenga unibazu. Reke ngwĩre, that is only said by very responsible men. You just happen to be one. Niĩ ndirĩ. I want to convert you. No, hapana. Hapana. Naona hii? Okay, bottom line. Ona ndienda tuthiĩ na kũu. That is another route altogether. Yeah. The bottom line ni atĩrĩrĩ, don't leave your family nĩ ũndũ wa nyota ciaku cia ũbuthi cia ciringi 2,000. Ona someone convinces you with 500, 2,000, 5 ũguo agakũhũrĩra uko si ukam sijui pale hale heta kote Vesloni. Si ukam hivi Vesloni nikushikie tukule tu ka lunch na tuende na kabot hapo, na tuende na kabot kiasi, you know. You rush niguo ugatitimuka uthi ukone mundu ucio na hau Vesloni while their family is still intact. You are destroying your own family ni undu tu wa nyota wa gukuona ni boti ta mwana nyota cio buthi ni hakorwo na karuo fulani na mundu ndwathiete ni undu itumi icio. Ona i there has to be a, as a woman, yes, a modern woman riu nio tura address like no don't be carried away by stupidity. Ona i don't forfeit your family ni undu wa gũteng'erera maũndũ. Ona i atĩ rĩu Njũgũna rĩu Njũgũna ũcio arutaga Inoro, rĩu arutaga Inoro rĩu anaonyeshwa heaven kidogo na heaven ya siku mbili maze. Una forfeit maisha ya watoto wako, maisha ya familia yako over stupidity. Ĩtagwo love bombing. Love, exactly. Ona uka love bomb ukona kũu guothe kũhana pink, ukona nyũmba ĩhana pink. Ona i but mwiso horo at the end of the day you end up ruining your family. You end up ruining ndu tu ati kai no cietagwo Professor Paul Kivisho QBE SBA accountant CPA QRD kai ona i negue mweru ne muhiki ucio riu uratarĩria best yake no agari unaona chuma ya Kivisho wanyita akagathĩrĩrio mũno. But Kivisho era by the way kairitu ga Kivisho ndirakonire ngathĩti-inĩ. Aya nĩ karekĩte wega mũno kĩgeranio-inĩ. Ala kairitu ga Kivisho rĩu rĩ Kivisho twana twake twĩ ngathĩti-inĩ na mũtumia wake marĩ onake no we akuonia wendo wa thikũ igĩrĩ ũgathũkia gwaku we mũtũrĩre ũkamena mũthuri waku tondũ ena 200 ma o mũthenya tondũ Kivisho ena 10,000 cia mũthenya ũyũ ũmwe. You only being stupid. Hau rĩ you're being carried away by rubbish. Yeah. Ona modern women they need to understand ati in as much as mũndũ rĩ no oneke ta holdete more value rĩ, there is no value. That value ĩrĩa ũra convert ĩgatuĩka ũteithio kũrĩ we na andũ aku rĩ, that is the most important thing. Yeah. Not anything ati kai ũcio na he njamba ĩngĩ nderagwo atĩrĩrĩ atĩ yateire mũtumia wayo nĩ ũndũ wa mũhiki ũngĩ rĩu gũkũ Nairobi. Ona i ĩgatiga mũtumia na ciana nĩ ũndũ wa mũhiki ũcio tondũ nĩ aramĩonera tũbeca o tũnini. See, that's a madman. That's a madman. Ona i madness yo in a modern people. With the people that we call ourselves very modern. Ithuĩ twĩtaga andũ a kĩrĩu rĩ, nĩ tũcokaga tũkahotwo nĩ tũmaũndũ tu twa kĩũgũrũki. Nĩma. Ona i if I found someone that is extremely rich today na tuike atĩrĩrĩ we nĩ Njũgũna ngati akanyandĩkagĩra tũ message na ta o ta ũmũthĩ ta Saturday o ya o Saturday o Saturday akandũmĩra 18,000 atĩ nĩ cia motungata ma kiumia kĩu, you know. I would spend much of the money kũrũgamĩrĩra maũndũ marĩa manjĩgie mũciĩ, nona i and the love that I would show them no wendo wa maratathi, ona i because I would not forfeit my family over Someone irrespective of who. Ona ĩ? Nĩma. My family would Comes everything first. else being constant, Family yũkaga family mbere. becomes first. It comes first. It is paramount. Ona Nĩguo, ĩ? ĩ. Over tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ twake. Let modern people know that. Let them not be carried away by madness, by meat, irio ta mwana atĩ nĩ ũragũrĩrwo nyama. Some things. Na kweherio nĩ social media. Na social media kũhenagia. Social media, it is full of lies atĩ kai we ũcio kai unaona biu. Come on, atĩrĩrĩ, modern people needs to learn. Yeah, very Atĩ- true. Atĩ matukũ mũndũ ndakae kũhenio nĩ matukũ, mũndũ ndakae kũhenio nĩ tũbeca tũnini, mũndũ ndakae kũhenio nĩ mbica cia ũrĩa ũrona mũndũ. Kenya is rough. Ona kĩbicio no ũguo aroiga, Kenya is rough. Very rough. But you need to stick, you need to hold on to your partner. Angĩkorwo nĩ arahota gũkũhingĩria very basic Basic needs. needs. Ona ĩ? Basic needs. Nĩ arahota kũhe twana twaku irio, nĩ arahota gũgũthomithĩria twana twanyu mwĩ ngwatanĩro, nĩ arahota kũrũgamĩrĩra tũ bill tũnini, tokeni nĩ ĩrahora no ningĩ nĩ arekĩra in the evening. You need to hold on to them until things calm down, because it is a bit rough for sure kũrĩ andũ othe. Thaa ici ti kwega. But you need to hold on to your partner. Ndũkae gũtahwo nĩ ũndũ wa ikeno cia maratathi, cia tũhũ, cio jinga, ũgathũkia maica ma twana twaku nĩ tondũ wa mũndũ atĩ njũgũna ũcio ona kĩnjĩrie kũngĩra kĩmende ona kĩrimũ na wĩna mũthuri. Tukamera wacheni ufala. Cheni ushamba. Na Hiyo ni ushamba. Yenye imepitwa na wakati. Stick by your person. Kĩrĩ Kwani angĩroka kũhũrĩrwo nĩ shabiki arĩte mirioni Mani, igana. mani, Mirioni shabiki. igana. Atĩrĩrĩ, nonetheless, icio nĩ iria ciĩtagwo the very bitter truth. Na ti andũ aingĩ mendaga kũigua ũguo. But we apologize angĩkorwo tũtirauga wega kũrĩ we. Angĩkorwo nĩ ona mũthuri waku nĩ mũũru kũngĩra niĩ rĩ, no gũkũhenia ngũkũhenia. You're only being stupid, isn't it? Tũthiĩ kwao kama kawaida. Nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Ngono saitani nginya ngerira kũmenyana nawe, twaciarire nawe ũkĩndiganĩria, nderage ciana citũ ndĩrĩ nyiki, nderage ciana citũ ndĩrĩ nyiki, ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo, memore ciaruo nĩcio ndigĩire, nyonage ciana ngakũririkana, nyonage ciana ngakũririkana. Karĩa gakũrũ kanjũragia wĩkũ, kaigua ciana iria ingĩ igĩtana baba, ndaririkana wandigire na nda, ona itakwenda maithori makaima, ona itakwenda maithori makaima, ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo, memore ciaruo nĩcio ndigĩire, nyonage ciana ngakũririkana, nyonage ciana ngakũririkana. Crazy Fidel, rathimwo. Nderete nginya magathira kĩongo, ona ngona ta ndathũkire handũ, na ndamenya wega thikũ no irathiĩ, ngeyũmĩrĩria ũndũ no marakũra, ngeyũmĩrĩria ũndũ no marakũra, ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo, memore ciaruo nĩcio ndigĩire, nyonage ciana ngakũririkana, nyonage ciana ngakũririkana. Dr. Chris, ũrĩa warehe gũtirĩ ruo ta rwa kũgarũrũkwo ma, mũndũ akuonagia ũrĩa kwendete akĩmena, wakinya handũ ũgacuhio ũgakorwo thĩ, agagũtenga na gatuaga ndakũĩ. Agagũtenga na getuaga ndakũĩ. Ikara ũĩ no rĩu maragũthekia. Mĩtheko yao nĩ ya gũkuonia mwĩ hamwe. Nĩ maragũbatara nĩkĩo mũgũtheka. Ũngĩcuia magwĩkagia njata cuma ĩyo. Ũngĩcuia magwĩkagia njata cuma ĩyo. Mũini wĩhũgete rĩu agĩa na rĩtwa. Gũtirĩ ũngĩthũra gwĩtanio na cerebu. Thimũ yaku menya ndĩkanathũkie gwaku. Tondũ ũngĩcuia ũngĩrakio ta cuma ĩyo. Tondũ ũngĩcuia ũngĩrakio ta cuma ĩyo. Ikara ũĩ no rĩu maragũthekia. Mĩtheko yao nĩ ya gũkuonia mwĩ hamwe. Nĩ maragũbatara nĩkĩo mũgũtheka. Ũngĩcuia magwĩkagia njata cuma ĩyo. Ũngĩcuia magwĩkagia njata cuma ĩyo. Kata. Ndwĩrage man Simon nĩ kũmaga. Makoinaga mũno nowe ũratigia mwarĩ. Maina moka maritũhĩria M-Pesa. Caitani nake tikĩ angĩingĩrĩra. Ũcuie mangĩkũrekia thĩ ta cuma ĩyo. Ũcuie mangĩkũrekia thĩ ta cuma ĩyo. Ikara ũĩ no rĩu maragũthekia. Mĩtheko yao nĩ ya gũkuonia mwĩ hamwe. Nĩ maragũbatara nĩkĩo mũgũtheka. Ũngĩcuia magwĩkagia njata cuma ĩyo. Ũngĩcuia magwĩkagia njata cuma ĩyo. Eh, nani mwingine wewe? Eh, eh. Ndokamake tondu wangeithia ndakira. Ngeithi Jose kaesi atwĩkire ũcũrũ. Nĩwamenya retire rĩrĩa tene. Nĩndagĩire indo ngĩriganĩrwo nĩwe. Nĩndagĩire indo ngĩriganĩrwo nĩwe. Nyũmba njega tari Jose ndwaraga. Nĩkĩo gĩakwa na irathimo cia Ngai. Tenda wema gatutura ng'enda zakwa. Wĩyore gũtirĩ ngeithi ngwendaga. Wĩyore gũtirĩ ngeithi ngwendaga. Ndokamake nĩgwetua ndikũĩ Jose. Cokia ngatho ndũgamia ndarũgama. O thĩna ũrĩa gatutura wandigĩire. Nĩũraregana na ũtonga ũrĩa ndĩnaguo. Nĩũraregana na ũtonga ũrĩa ndĩnaguo. Nyũmba njega gatari Jose ndwaraga. Nĩkĩo gĩakwa na irathimo cia Ngai. Tenda wema gatutura ng'enda zako. Wĩyore gũtirĩ ngeithi ngwendaga. Wĩyore gũtirĩ ngeithi ngwendaga. Mr. and Mrs. Spencer, director wa Spencer Premium. Ndaũrirwo thimũ nĩ gĩtaũ ĩ, ũrĩa warongai exhauster. Akĩnjĩra ndĩmũtware ruti ĩ, mwena wa Arusha Tanganyika. Tũkũgerera ya Oitogito ĩ, tũtũrĩkĩrie ya Tarakea. Tũkũgerera ya Oitogito ĩ, tũtũrĩkĩrie ya Tarakea o Arusha. Waigua rũitũgitũ ti mũchezo ĩ, nĩ kilomita magana maingĩ. Kũndũ gwitũ airĩtu tũmũcaga ĩ, twĩvĩravĩraga ta tũgunyũ. Ndonire kamwe gakĩrũthĩa ĩ, getagwo ndicera ngĩitarũta. Ndonire kamwe gakĩrũthĩa ĩ, getagwo ndicera ngĩitarũta nĩkũmaka. Chapa, chapa, come on. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nyagarira, sitinamenya, kila twarania. Ngũkenia nĩ ndeto ciakinyanĩrio na nĩ ciatũma woe mĩrigo ũcoke kwanyu narĩ korwo nĩwe cũrania kerĩ. Arata ciaku ũrete gĩtĩ kĩa mbere acio matũire ndarĩ manyumaga thutha cio mamenyaga kũrĩa ndatinda ũrĩa ngwĩkaga kana tũkwaragia nao kũu nyuma. Ageithio mũno nĩ Lilian Basha. Ndageithĩka mũno. Ngũgeithie kuma kũrĩa gwĩtagwo Zima. Yes. Ageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ Arũcũ. Ndageithĩka mũno Wanjirũ. Na njamba ĩtagwo Kamau wa ngari. Yes. Ngari yake ĩtagwo By Grace. By Grace. Eh bwana. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Flozi Wairimo. Flozi vipi? Kuma kũrĩa gwĩtagwo Karanji. Karanji. Ageithio nĩ kamũndũ getagwo Mary Maria. Mary Maria vipi? Mary Maria ko kũrĩa gwĩtagwo Jeddah. Yes. Aroiga atĩrĩrĩ. Ndeto ĩyo tũraria rĩ ĩkinyĩre ona arume. Ona arume. Which is true. Tondũ nao arume rĩngĩ no magĩtahagwo nĩ ũbuthi. Na rĩngĩ ona ũratahwo nĩ mũndũ. Wane hihi agagĩkũra mũno. Agakorwo ona twana mũtingĩkĩona. Na nĩ agũtahire na nĩ akũgiririe ũrũmĩrĩre family. Ndũĩ angĩgũtaha na ũrĩ ona family. Mũndũrũme nake nĩ wamĩgariũrĩre mĩingĩ aingĩ. Nĩguo. Mũthuri nĩ akorwo arũgamĩrĩire maũndũ maingĩ. Na mũthuri ũmwe angĩkua rĩ ũngĩona gũkĩrĩra atumia ta atano rĩ ona mũtumia wake na angĩona no atumia ũguo mokĩte mathiko-inĩ na no mararĩra rĩ no korwo nĩ maramenya nĩwe ũrũgamĩrĩire mĩciĩ ĩrĩkũ mĩciĩ ĩyo. Tondũ nao arĩa mangĩkĩhota kũrũgamĩrĩra mĩciĩ nao nĩ makunderire magagĩkorwo hihi o itũra o harĩ atumia 15 rĩ hagakorwo athuri ta atandatũ nĩo mangĩhota kũrũgamĩrĩra mĩciĩ ĩrĩkũ tondũ nao angĩ nĩ makĩgĩtororokirie rĩu kana itĩka kũnyita njĩra ĩyo ningĩ nĩ ngũthũkia ũhoro uma mwega. Ageithio nĩ Mark Adams Njaga. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ mũndũ wĩtagwo Steve Touch. Steve Touch. Arauga nĩ aracokia ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa aingĩ marũgamire na family yao. Mamu wa Steve Touch nĩ arahurũkire ona nĩ arathikirwo mũthenya wa Aramithi ĩyo ĩrahĩtũkire. Etagwo Florence Wambui wa Mũirũ athiĩ na mbere na kũhurũka githĩ. Nĩguo. Rĩu Steve Touch aroiga atĩrĩrĩ nĩ aracokia ngatho nyingĩ hamwe na family yao kũrĩ andũ arĩa maramanyitagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa mamu wao ararĩ mũrwaru, kũrĩ andũ arĩa maramahoyagĩra, kũrĩ andũ arĩa maramaceragĩra, kũrĩ andũ arĩa maramomagĩrĩria ona nginya matukũ-inĩ make ma mũthia rĩ arĩa manyitĩrĩire family yao akũrĩa gwa Steve Touch. Barĩa Steve Touch warie wayo yothe marauga Ngai amarathime andũ arĩa marũgamĩte nao. Wageithio nĩ Miriam Wanyama Kĩma Nax Vegas. Kũrĩa gwĩtagwo Nax Vegas. Yes. Na nĩ arauga woe thimũ. Hiyo hapana, hiyo hapana leo. Oya thimũ ya Miriam. Rĩu thimũ na January ĩno. Ona gũkũ nĩ njega mũno thimũ by the way. We Miriam nĩ kĩ mani? Auga woe thimũ na nĩ ndingĩenda gũgĩtuĩka atĩ nĩ akĩneana thimũ na ndĩmĩcokie. Aya, wacha tusikie vile iko. DJ Mark George. Aye. Oya thimũ. Ndoya thimũ. Wanarũmwo nĩ nyoka. Wanarũmwo nĩ nyoka? Kũrũmwo. Wanarũmwo nĩ nyoka. Wanarũmwo nĩ nyoka. Wanarũmwo nĩ nyoka. Wanarũmwo nĩ nyoka. Aya, ĩintonĩtagwo ũguo? Aca. Ĩintonĩtagwo atĩrĩrĩ. Wanarũmwo nĩ nyoka. Wanarũmwo nĩ nyoka. Nĩ ngũintonĩtaga tarĩ tene. No rĩu nĩ thaa icio. No nĩ future. Niĩ ngwaragia tarĩ past na ti present na ti past nĩ future. Wanarũmwo nĩ nyoka nĩ tondũ na kũrĩa ũngĩgatũngana nyoka ĩkũrũme. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Wanarũmwo nĩ nyoka. Hey. Wanarũmwo nĩ nyoka. Ũngĩgacemania na nyoka. Ithe wa Njoroge arauga rĩu nĩ hĩndĩ ndathũkia makĩria. Ndaintonate rĩu anga atĩa. Ũka. Wanarũmwo nĩ nyoka ĩna kũ. Wanarũmwo nĩ nyoka rĩ hena ũndũ gũtagathiĩ kana gũgathiĩ kana ũgeka. Haya, DJ Mark George, wanarumwo nĩ nyoka rĩu na kũrĩa. Wĩcimbĩre kaburi. Wĩcimbĩre kaburi. DJ Mark George, tarĩkia wega, tarĩkia wega. Wanarũmwo nĩ nyoka, wĩcimbĩre kaburi. Ya. Nĩwagũa. Ndagũa. Nĩwagũa. Ũgĩkua. Njĩra ngũteithie. Asset ĩyo nĩ python. O python. Nĩ python. Ĩrakũrũma. Oh. Ai, rĩu ndũngĩkua. Python nĩ ciũragaga andũ. Ĩni. Pythons. Yeah. Hey. Sina kunyonga. By kukuuma. Constricting alafu inakushika. Hizo ni constrictors, ndio? Hawa wana venom. Yeah, hawana venom, lakini itakuua. Hawa ukikuuma ni kama umbwa. Lakini inaumanga vibaya. Lakini inadunga uko deep. Nakuanga na meno kadhaa au. Python. Iko na meno mingi? Python na zile mrefu hivi. Python ikoragwo na magego maingi muno. Mwena wa iguru na thiini bado. Na guku thi. Yaruma ri, no menya zinavuta vuta. No menya irumaga nigetha ndikarekie. Koguo yaruma ni uguo. Haiwezi achilia. Aya, python iyo ri no gukuruma no ni kukurekia tu. Ingiuga nĩ gũkũrekia rĩ, igua ndũrĩ na mũrĩo rĩ, no kumĩra gũkũ. Acho lazima ikuonje. Ikuonje isikie, hiki kijamani kia udu. Tabe tuigue matemo, njoke ngũteithia. Sawa. Ni sawa sawa. Nĩguo. No ũririkane atĩ wanarũmwo nĩ nyoka. Ĩcimbĩre kaburi. Thita. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aciari amwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matetete ikinya rĩa arutwo a mathukuru ma ndĩ kũingatĩrwo bithi nduko-inĩ thutha wa kũhingũra mathukuru kũrĩa mwena wa Eldoret. Morĩtie thirikari gũtũma mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nĩguo mathukuru mone mbeca cia kũhingia mabata ma kĩmũthingi. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie thirikari gũthugunda mũbango wa gũthengia marĩhi mothe marĩa metagio mathukuru-inĩ ma ndĩ guothe bũrũri-inĩ. Marĩtie nduko-inĩ thutha wa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kũgathĩka ciringi 500 ta bithi ya arutwo mathukuru-inĩ ma ndĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aciari aya marauga atĩ maũndũ no mathiĩte na mbere kũmaritũhĩra na atĩ matingĩhota kũrĩha bithi mahinda-inĩ maya, na ũguo makoria thirikari kũingĩrĩra na kũrora ndeto ĩyo. Ũhoro wa ciana nĩ ũtũmakĩtie tondũ tũgeretie piũ piũ tũrarora maũndũ tũtirona magĩthiĩ wega, na nĩ ũkuona nginya ona president ira nĩ araugire na arauga atĩ ciana citikae kũingatwo cukuru. Kaĩ ũhoro wa capitation wathire kũ? Kaĩ mataratũma cukuru? Tondũ rĩu hakinyĩte rĩu handũ nginya ona ciana no kũingatwo iraingatwo. Rĩu ona harĩa no gũtirĩ kĩndũ ũrĩ wona kĩũru ta gũthaka na mathomo. Hii mambo ya capitation tunashangaa, serikali ilisema imetoa capitation kupeleka kwa shule. Serikali mimi nashangaa wanasema wanatuma pesa. Wanatumanga pesa kwa kina nani? Tuwafuate hiyo waone pesa iliingia ikafanya nini na nini. Juu hao walimu wakuu watu wamesema hakuna pesa iko. Hiyo pesa ziliingia zikalipa vitu zilikuwa. Twelio ni atuma mbeca cia ciana guthoma cukuru. No ũngĩrora maita marĩa maingĩ ona ũgĩthiĩ bara-inĩ ũgĩcera ũracemania na ciana nyingĩ ikĩinũka mũciĩ, na wameta wamoria nĩkĩ magakwĩra nĩ maingatwo cukuru nĩ ũndũ wa school fees. Twakĩrigwo kana nĩ thirikari ĩtanatũma mbia kana nĩ mwarimũ wĩna maũndũ make. Mainũka rĩngĩ kwao mũciĩ kwĩna mathĩna maingĩ, akorwo ona ndathiĩ mũciĩ rĩ, mami na baba mationa mbeca cia kũndwara kĩ cukuru. So aingĩ ũrakora makwanjia kũnyua bangi, angĩ makagucia thigara, angĩ magoka kũnyua njohi. Ningĩ nĩ maroria thirikari kũgĩa na mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ mbeca cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo hatarĩ marĩhi nĩ ciarutwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo arutwo mahote gũthiĩ na mbere na mathomo mao matarĩ na mũhĩnga wo wothe. Koguo nĩ tũngĩmũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ agerie gũtũma mbeca iria cibatiĩ gũtũmwo cia capitation thukuru nĩgetha ciana ciathiĩ thukuru itige kũingatwo na gũcokirio mĩciĩ. Ta rĩu ona ithuĩ tũrarĩ gũtwara ciana cukuru, kũu wathiĩ kũhoya cukuru ũrerwo no nginya ũrĩhe mbeca ciothe angĩkorwo nĩ ũkwenda cukuru. Ũgwĩka atĩa tiga wĩhinyĩrĩirie? Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Tũingĩre kũrĩa Thĩka kũrĩa bamĩrĩ ya mwanake wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩwe Dek Munĩko ũrĩa wakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha a borithi mwena wa Kisii Estate kũrĩa Thĩka marenda kĩhoto gĩake kĩonekane. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte mwanake ũyũ akuire thutha wa kũrũga kuma ngoroba-inĩ ya gatano rĩrĩa ethanagwo nake nĩ maabitha acio. Ĩndĩ arĩa meyonire gĩcanjama kĩu marekwa borithi nĩo matindĩkire mwanake ũcio nginya akĩgwa kũrĩa akuire kumana na nguraro cia mbaru-inĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa Thĩka Moses Ngĩgĩ no ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Bamĩrĩ ĩno ya Muniko ĩrauga ndĩiganĩire na riboti cia borithi cia kuga atĩ mwana wao akuire thutha wa kwĩikia kuma ngoroba-inĩ ya gatano mwena wa Kisii Makongeni Thĩka. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũkĩonania atĩ Muniko nĩ arĩ na nguraro na kunĩkanga mbaru. The chest, the ribs are fractured. We have a fracture on the pelvis, mild. We have a bruise on the heart. We have bruises on the lungs, most on the right one. So those are the most parts of the organs of that were affected. There's no like a serious injury from what they claim that there was a fall. They're just superficial. Yeah. From the fifth floor, somebody would have broken multiple bones. But from the postmortem, it says they are soft tissue injuries, which cannot be from a fall. So if the investigation can be done thoroughly, then we'll be able to know what really happened to our nephew. Arĩa meyoneire gĩcanjama gĩkĩ makiuga borithi methanaga na anake atatũ nyũmba-inĩ ĩmwe mwena ũyũ wa Kisii Estate na macũngĩrĩirwo gũtua mũrango nĩgetha kũingĩra thutha wa kũgiana kwa ihinda, na haha nĩho monire Muniko agwa. Sasa ndio after sometimes ndo wale manage kuvunja hii mlango, wakaingia ndani wakaanza kuwavuruga huko ndani. Sasa I think walikuwa wanapika, sikujua vizuri, ayo wakawashika. So kidogo kidogo ndo sijui kuna vitu ziliangushwa chini, ndo wakawa polisi wakakimbia kuangalia ni nini, wakachukua pilo mbili zilikuwa hapo na wakapanda nazo. Then I think kuna huyu jamaa alikuwa huko juu, wakaanza kukimbizana nao polisi huko juu, wanaenda ni kama hide and seek, wao wanaenda hii side hivi hivyo. Sasa kidogo kidogo mimi nikaona jamaa anashuka. Sasa sijui nini niliendelea, mimi niliona tu akianguka, so sijui nini niliendelea, sijui kama alidushwa ama alianguka mwenyewe. Famĩlĩ yake ĩtongoretio nĩ Job Muniko ĩkĩenda ũthuthuria mbaranginyo wambĩkwo na nĩgetha kĩhoto kĩoneke na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia matacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. We don't know whether they pushed him or they killed him in the roof before throwing him down. That is why we want to get justice. And we want IPOA to come in so that they can help us identify the police officers who came to this scene by their names, their faces, and also OCS to be compelled to reveal the people he was in company with. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thĩka na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, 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 no. Ali, on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my life now. Me kaya gafa, kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka, yaka, yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ, ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia? M Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook at m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda, Jumamothi mundu okagwo akiinagira kuma umuthi mwendwa nĩ ndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe, tondu nĩ ũramenya ma nĩ rwĩmbo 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 rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na niĩ Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki, none kĩhande 7 tũthiĩ ũguo nginya 10 hau akĩrĩ hohoro rĩ ĩ ũrenda kũigua karĩkũ taigĩrĩra kagima tũigue. Ũndũ wa ũiru nĩ kĩndũ kĩũru mũno, agagũcenjia tuĩkaga mũrogi. Na angĩgĩkorwo nĩ wĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamũ mũndũ angĩkĩra mũhuko, kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ. Igakonuma rĩngĩ reke njinũke, na ndũkangũtheria korwo nĩ ũĩ Ngai. Mamio mio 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 no. Alililili on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter anyhow, me carry a girl fine, 'cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka, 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 yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko, tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Akipita kwa nje, mi nipo kwa dirisha, namchungulia mpaka anafika. Ila sasa zi habari nilizopata ndo zinasikitisha. Eti naambiwa amehama kabisa. Aiwe nazi sio nazi, tuwe si atui, ntamuona wapi tena hata sijui. Oh, nazi sio nazi, oh, tuwe si atui, ntampata wapi tena hata sijui. Mbele ya macho yangu ametoweka, simuoni tena jirani. Oh, simuoni tena jirani. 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 Nimemisi kweli mpaka nataka kulia, kikumbuka asubuhi salamu zake akinisalimia. Hapo nilipo sielewi, bora ningeshamwambia aondoke akijua kanampenda tena kwa hisia. Jirani, oh, uko wapi? Ah, jirani, oh, uko wapi? Ah, eh. Nazi sionazi tuwe sio tui, ntamuona wapi tena? Hata sijui. Nazi sio nazi, oh, tuwe sio tui, ntampata wapi tena? Hata sijui. Mbele ya macho yangu ametoweka, simuoni tena jirani. Oh, simuoni tena jirani, simuoni tena jirani, simuoni tena. DJ Mac George in the mix. Tulipatana Bongo Mikojeni, kwa zangu bichi nalo upepo wa bahari. Alinipita kama meli, anayumba yumba akidondosa kishenzi. Oh, Mikocheni, kamfuata utadhani zombie. Habari gani mbona uko lonely? Jina ni gani? Akasema Zari. Nikamwambia aje, aje. Kamwambia kwangu ni kwake, nimshike wapi ndio aje? Taka moyo wangu we wake. Watangoja sana, wakidhania tutachana. Mimi na yeye tumeshaivana, na ichapo siku na mchana. Ay, ay, ay. Yani namaanisha kwamba ndio tushawana. Na yeye Sami tunaye, tushawana. Na yeye Sami tunaye. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. Oh baby, can I have a dance? You go for my dance. Baby, can I have a dance? Can I have a dance? DJ Mac George in the mix. Oh baby, can I have a dance? Like that. Yeah. Every night and day, say my baby, me a one go. Everywhere is a way, but now you're with me a one go. Me I don't care what I'm saying, say my baby, me I love you, baby. I say, oh yeah, baby, oh yeah, oh yeah. See the way me jam it, them I love it. Anytime I come, they feel it. All my ladies, them I whine it. Anytime I come, they grind it. The DJs, them I slam it. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. Can I have a dance? Yeah. Can I have a dance? Yeah. Can I have a dance? Yeah. My friends are watching me. Oh baby, can I have a dance? Can I have a dance? They're gonna laugh at me. I be making love. Oh gosh, baby, baby, come back. You know you're all that I've got. Come on, come on, girl. Come on, come on, girl. Oh gosh, I can't deny the fact that you got the perfect spot. Come on, come on, girl. Come on, come on, girl. Me not gonna lie to ya. Me need you right back, and if me see you with anybody, would I fight for ya? I saw me need you badly right now. Give me back your loving, girl, let's start over. Grow together and be much closer. You're out of range, me need you in a me rover. Come over. Hey. Oh gosh, baby, baby, come back. You know you're all that I've got. Come on, come on, girl. Come on, come on, girl. Oh gosh, I can't deny the fact that you got the perfect spot. Come on, come on, girl. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. In the mix is DJ Mac George. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Mtoto mmoja nimemzimia, anasema tumfuate Moro, kule nakotoka Wapogoro. Yeko ninasije, yeko ninasije, tukifuata tuonekana wadhaifu. Wewe unaonaje, wewe umechukuliaje? Kama bibi mtoto hangeshuka da, anasema kuja da hatuweza. Kwa nini? Pia uzazi kugombeza, yeyote sababu yupo skuli. Akimaliza mbona itakuwa shwari? Sijifanye una uhakika we chege, sijikuonekana sisi ni mabwege, labda kwa chukambanya sisi hatuna kitu takuwaje? Mtoto safi kwa hukuna noti, shavu dada cheki mtoto blue bay, mtoto safi kwenye friji kila kitu kosi, inga na ndevu kicheki mikosi. Basi kama vipi chege twende Moro. Haya, mama waipi basi twende Moro. ah. Mm, ah. Unamzuka mwanangu na dunda na rusha ndani twajichanganya. Ujimix na madu, ujimix na masela pari twaichanganya. Ah, kama leo. Ah, kama leo. Ah, kama leo. Ah, kama leo. Unamzuka mwanangu na dunda na rusha ndani twajichanganya. Ujimix na madu, ujimix na masela pari twaichanganya. Ah, kama leo. Ah, kama leo. Ah, kama leo. Karibu tena gä rä u nä gä thaa kä a må ico gä a tabarä ya mwä garä live arä u nä kå igua tå kä raihä rä ria makinya makinya atå inä kä rä ria å guo agwä tagwo gå turå kia osana harä u thaa thita ya mä araho ä tå kä tie ndagä ka mä rongo ä rä na igä rä gå kå cangå rä te nä må ciä wa tå gi na å tana gä keno thå mbä rå huho mwago tiga tu thä inä wa tabarä ra ya mwä garä live andå kuigua macio mothe Inoro FM Facebook tunakucheki sana nä tå regua wega må no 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 ä ndä yothe tå kuona ndå mä rä ri ciaku må ndå gwä two Pokema orauga kå rä a gwä tagwo Islander nä kwema sana ona tokuo gwika ona hakwa kä å mbe no ndä rahaikia ritho å angona må ndå gwä two Dr. Gacoka Kiongo na må ndå gwä two Zipora Mwangi Liz Eliza Anne Marie Anne Smart Heart na må ndå gwä Fiesta Gao Gao Queen Tabs Mwas VP ndĩramuona mũno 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 harĩa thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook ya Njũgũna Irimũ Official John Waira Ndung'u mũndũ gwĩtwo Milka Kirago Mike Mugo Wanjihia wa Gakio Esther Du Ng'ang'a Steven Waweru Timothy Alan Murato Mike Muikia Francis Mungai ũcio nĩ mwarimu wa kũrĩa gwĩtagwo wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Londiani ageithĩke mũno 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 mũndũ gwĩtwo Paul Kamau nĩngũmuonete Terry Njeri mamake Toto na mũndũ gwĩtwo Jamarata Jose Mike Kirira ja Papaya Pashi ageithĩke mũno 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 arauga etĩkia othe a kanitha wa Sams wa kũrĩa gĩcagi gĩa Kamĩrĩthũ mageithĩke ma mũndũ ũngĩ wĩtagwo Rachel Mboru ndamũgeithia mũno Tabitha Kamau mũndũ ũgwĩtwo Rahab Ng'ang'a na Pero Karanja onake ndamũgeithia mũno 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 mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mwatha Bob wa Makomboki ndamũgeithia mũno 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 mũndũ ũgwĩtwo Bishop Alvin Gĩkonyo wakuma kũrĩa gwĩtagwo Kĩaira the Kangema ndamũgeithia mũno ndageithia mũndũ ũgwĩtwo MC Terry na wakuma kũrĩa gwĩtagwo Embu nĩ mũkũrĩa mũrwarĩte mũthendeko ageithĩke mũno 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 mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Trocadero ndamũgeithia mũndũ ũgwĩtwo wa Jane wa Karithi wa kũrĩa gwĩtagwo Rukuma ndamũgeithia Rahab Mboi and of course mũndũ ũgwĩtwo Gaish kana Samuel Thairo ndamũgeithia mũno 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 arauga jeshi yothe ya kũrĩa gwĩtagwo thoko ya Limuru ĩgeithĩke kũrutia mũndũ ũgwĩtwo angeithĩrie mũndũ wĩtagwo Gaddafi angeithĩrie mũndũ ũngĩ wĩtagwo Gahu angeithĩrie mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kajunia angeithĩrie Sa Kang'eti angeithĩrie mũndũ ũngĩ wĩtagwo Munyaka and of course njamba ĩngĩ ĩtagwo Peter Ndung'u ona geithĩke mũno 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 nĩ mwendia mũnene wa tũbuti kũrĩa thoko ya Matonyo kũrĩa Limuru mũndũ ũngĩ wĩtagwo Njamba wa Makutano Sharon mtoto wa mama onake ndamũgeithia mũno pano Wainaina. A good morning to you too. A good afternoon. Bwana Mũndũ gwĩtwo Pius Njoro akuma kũrĩa gwĩtagwo Gĩturo ageithĩke mũno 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 mũno. And of course mũndũ wĩtagwo Cecilia Njeri, acio nĩ mapacha atũmetaga kũrĩa mtaani mapacha, na wena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Wanja abageithĩke mũno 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 mũno. Of course mwandĩki witũ akũrĩa gwĩtagwo Naikuru wĩtagwo Kim Joe VP arauga kũrĩa mĩgũnda-inĩ akala kidube nĩko karĩ kũng'aũra. Mũndũ gwĩtwo Kim Joe ina kam ina muok. Rachel Jenga nĩndakũgeithia mũno. Anayo ranjĩra wĩkuo mũno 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 mũno. Ndũmĩrĩri ciaku icio ngũthomaga ngũcithomaga ha mũndũ gwĩtwo Njuguna Elimu Official, no ndĩikia ritho ha mũndũ gwĩtwo DJ Mark George thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo TikTok, sababu tuko live buda. Hapo vipi? Hapo chonjo. Hapo chonjo sana. Atiriri rĩu twĩna ndagĩka 27 cihĩtũkĩte thutha wa thaa thita. Gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Yes. Tũraigua wega mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrona ndũmĩrĩri cia mũthikĩrĩria Fine Wides. Nĩ kweli nĩguo hapa karibu na mbali. Na wageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjiro Karori. Ndageithĩka mũno Wanjiro. Arauga ũgeithĩke kuma kũrĩa gwĩtagwo Drago. Drago. Wajua Drago? Drago. Copenhagen. Copenhagen. Bana Denmark. Kwani yako peke yake hapo? Yuko peke yake. Akona ule mdenge. Yule mdenge ako area, ulimuelezea akuwe namna gani? Mdenge akuwe namna hii. Akuwe mdenge akuwe namna hii. Akuwe ni Mdanish. Mdanish. Mngoso kutoka Denmark. Nywele refu. Ndio. Imefika huku kwa magoti. Nywele refu. Akuwe mweupe. Mweupe vipi? Pepe pepe. Akuwe mweupe, mweupe pepe pepe. Ndio. Akuwe mrefu. Yani akuwe farasi. Akikuwa ni mfupi kidogo na ni Mdanish lakini ni mweusi utasemaje? Mweusi? Hapana. Unataka aje? Akuwe mweupe. Mweupe vipi? Pepe pepe. Nywele je ikue aje? Refu. Vipi? Imefika huku kwa magoti. Bana. Refu refu. Na akuwe ni Mdanish. Ndio. Kuzaliwa na kukua. Na kukua. Mdanish. 100 kwa 100. Ndio. Bwana. Bas, niatume rere. Niatume handle yake ya Instagram. Ya mdenge ucio. Ndio muanze kubonga. Na kwe farasi. Bana we. Atume mara hiyo. Mwira atume rori. Bwana. Atume biza ya mdenge ucio. Tuanze hapo. Ndio. Bana, sababu unataka akuwe mweupe vipi? Pepe pepe wewe. Wewe. Bwana hiyo ni ngori. Atiriri. Geithio. No. Nĩ arutwo arĩa mathomagĩra kũrĩa gwĩtagwo 101 Limuru. 101 Limuru. Okay. Acio rĩ metagwo Kamĩrĩthũ Primary School. Na maugaga atĩrĩrĩ, discipline for life. Ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo Davis. Davis. Davis etagwo DM. DM. Nĩ wa kũrĩa mtaa. Arauga ngũgeithie mũno. Na ũgeithie Alois Karinga. Ũcio nĩwe warĩ bell ringer harĩ arutwo a the year 001. Ĩyo nĩ 2001. Nake mũndũ ũngĩ wĩtagwo Wakanaĩ. Wakanaĩ nake nĩwe warĩ goalkeeper wa that class. Yes. Wote wanasema ni kusalimu. Wana 2001. Wanasema wako area kabisa. Wanasema discipline fast for life. Ala. Discipline for life. For life. 101 Limuru. Kabisa. Kamĩrĩthũ twende kwao. Ndio hao basi. Siku zote. Harĩ Tũranĩria twĩna ndagĩka 31 ihĩtũkĩte thutha wa thaa 6 cia mĩaraho. Nĩ wega tũgĩkũririkania atĩ kũrĩa kwa Wigo kwa digital taxi ciĩtagwo cia Wigo ũndũ ũmwe na digital boda, gũtirĩ mwago ona ũmwe ũtaragomana naguo. Gĩcunjĩ nĩ kĩa igana kwa igana, a courtesy of Wigo. Wigo ĩrakũhutĩria ĩgakwĩra atĩ na 20% cashback. Ũguo nĩ kuga harĩ ciringi 100 wahũthĩra kũhĩtũkĩra mũtambo wa Wigo ũgacokerio ciringi 20. Ũguo nĩ kuga atĩ o mũthenya ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkuagwo kuma handũ hamwe nginya handũ hangĩ ũkarĩha ciringi 500, nĩ kuga atĩ hau nĩ ũracokerio ciringi 100 igima. Wacokerio ciringi 100 cingĩcokio cia thikũ 5, nĩ kuga atĩ wĩna mũthenya ũmwe ũrakuo o ta hatarĩ marĩhi. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũhĩtũkĩra kĩndũ gĩtagwo New Year coupons iria ũrerwo wĩkĩre coupon code ũgekĩra 06-02 ũgakuo na ũcamba nĩ taxi cia digital iria ciĩtagwo cia Wigo. Wigo, come on. Let's go. Let's go. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Up in the Versace shade them they wear their Ray-Bans. So the Versace shade that appease the nation. Them hear me song for TV and radio station. Them a see me raising hell and disturbing Satan. Wake up, me taking up misbehavior. They call me Oluwabona, the hits creator. On the road to greatness, you must encounter haters. Some of them are higher private investigator. I tell them no be by force. Hey, tell them no be by force. As I dey drive a car pass, I do my thing. I tell them no be by force. Hey, tell them no be by force. Hey, tell them no be by force. As I dey drive a car pass, I do my thing. I tell them no be by force. You never see that love, and if you never know that, for house, you see your family. Usiku to dawn, mbogi kozon, imewasha kingdom, ketimba tukukon, tukuteke kwa chom, Fenana Papa Jones, Nadia up on the dawn, go simpatico phone, nasikia ako salon, Julomi ndo the bomb, club pia imikrom, mbogi mpaka ya ngong, mebambika na song, zile si hu perform, rende pia ni wrong, niko juu ya nyama ya bama na kachumbari, na juu ya diabetes cha tuweke sukari, plan size imetufikisha huko kari yako, walevi washaanza kulewa wamekalia floor. Anasikia form ni kutesa, tusimalize kanji dumtatu rudi kalesa, wakanesa mavodo bila chesa, hakuna kulala tunakesha kwa leo ni kutesa. Tesa. Form ni kutesa, tesa na tesa na tesa cheza. Oh, leo ni kutesa. Tesa. Form ni kutesa. Cause leo ni kutesa. And I go bend your back, go bend your knees, baby, shake it to the max. DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. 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 Please just rewind, let me shake it to the max. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Your pussy fat inna your shirt. Make you come first, coulda never take a loss. Yeah? Like a ball pump up the pussy fast. Skin out the pussy for me fuck it. Girl, you make it cocky brad. Original girl, some of them a dinner calf. And if you hear this and I go bend your back, go bend your knees, baby, shake it to the max. DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. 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 Please just rewind, let me shake it to the max. Caribbean girl, me know for take, me know for talk, yeah. Man, I watch my body like say them, I watch a match, yeah. Anything him say them, girl, I do it like it's tax. But make my own money like the girls in movie. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. My whole life, my whole life. gotta come together as one. Hey, you Rasta man, hey, European, Indian man, we have to come together as one. Rĩu kwaria ma DJ Mark George rĩu nĩ ambia gũtũikũrũkia atũroretie kũrĩa gwĩtagwo Jam Down na ũndũ egũtũharũrũkia kuo nĩ wega ambe ehĩte ũndũ ũmwe ekwĩhĩta na kĩhũni atĩ tũtirakinya kuo acoke akarege kũhikania nĩ tondũ atumia nĩ kĩhĩri kĩgima akuma Punjab na othe macomanĩtie Jam Down othe maroiga marenda kũhikia DJ Mark George matongoretio nĩ Tata Sari Kritika Anupama othe gũtirĩ ũtarauga atĩ ũmũthĩ no mũhaka rĩrĩa mwĩhĩtwa wa kuga atĩ nĩetĩkĩra kũhikia DJ Mark George nake DJ Mark George okorwo twakinya Jam Down ndegũtuĩka thoni nĩ wega confirm na kĩhũni nĩ ahuhe kĩhũni ũguo nĩ kuga atĩ arenda atumia kuma atatũ gũthiĩ na igũrũ nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie kũmenya atĩ gũtirĩ mũrĩmi ona ũmwe ũthuraga ng'ombe igĩrĩ kana ithatũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ hĩku nderaga nona ningĩ rĩu DJ Mark George nĩgetha etĩkĩre atĩ nĩ ekũhika nĩwe auga auge atĩ kana nĩ ekwenda kũhakwo pavilion no ngorwo nĩ ekũhakwo pavilion ahũre nduthũki rĩu kwaria ma nĩ kuga atĩ egũcoka ahingĩrwo ũhoro ũcio na kadoti ga kũrekondi nĩ ahuhe kĩhũni gĩa kadoti rĩu kwaria ma DJ Mark George nĩ arĩkĩtie gwĩtĩkĩra atĩ ũhiki wao ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgũkorwo akiuga atĩ ũndũ ũngĩ Too many people hate but it's why like it. Yeah, you Rasta man, yeah, you European, Indian man, we gotta come together as one. Yeah, yeah, you Rasta man, yeah, you European, yeah, you Chinese man, we gotta come together as one. Yeah. Inoro's finest DJ Mark George Msapiri. Everywhere in the world, people are fighting for freedom. Goodness me, Baba. Nobody knows what is right. Nobody. Ajeshi a kũrĩa gwĩtagwo Nax Vegas arĩrauga nĩ gũthiĩ kwao nona ningĩ ĩna kaũndũ ĩrongerera ĩkiugaga ũndũ ũngĩ DJ Mark George nĩ arũgĩire kuma rũgongo kwaga ũguo akarĩe ndũma jeshi ya kũrĩa gwĩtagwo Gĩturo Junction ĩtongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo nĩ Wakĩhara Kĩganda na mũndũ gwĩtwo Mr Irongo. I greet them all ona nginyagia Kabuda anĩũgeithagio mũno. Yes. Nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo Kĩnuthia. Kĩnuthia. Kĩnuthia athimaga cuma. Ehe. Kĩnuthia athimaga cuma kwa mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mũturi harĩa kwambĩra. Ĩĩ. Kĩnuthia na nĩ andoraga rĩmwe. Ehe. Nĩ anjĩraga ngũgeithie mũno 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 mũno. Yes. Ĩĩ. Nĩ anjĩraga kaingĩ na kaingĩ ngũnengererie ngeithi ciake iria ciĩtagwo cia gĩceceng'a. Ĩĩ. Rĩu nĩ njũĩ nĩ araigua wega mũno. Yes. Ũkĩhutia ta icio. Ĩĩ. Arauga wega ta wega ũndũ ũngĩ. Indians say it's the colors, colors say it's everyone. Yeah. Your mother didn't tell you the truth, 'cause my father didn't tell me the truth. Nobody knows what is wrong and what is right. How long is this gonna last? 'Cause we've come so far, so far. Inoro's finest DJ Mark George Msapiri. When it started, you and I Discrimination, tribal discrimination. Bury down apartheid, fight down war and crime, racial discrimination, tribal. I will love you without condition. I will love you without a million. Even when your friends are gone and left you one. I will love you when the pot is empty. I will love you when you're not so strong. I will love you even if you can't see right from wrong. Even though you broke my heart and I lay here in the dark, tears rolling down my face and flowing from my heart. I will never leave your side, ride or die, right here till the end. My lover, my friend. I'm not the sort of person who falls in and quickly out of love. Baba abakusa mapepo, mapepo wako area wanaharibu, wanachoma. Baba abakusa wote. I'm not the sort of person who falls in and quickly out of love. But to you, I give my affection right from the start. If I have a lover who loves me, how can I break such a heart? But you can get my attention right from the start. How could you come here when you know I got troubles enough? How could you call me when you know I can't answer the phone? Make me lie when I don't want to. Make someone else some kind of unknowing fool. Make me stay when I should not. Are you so strong or is the weakness in me? Why do you come here and pretend to be just passing by? When I mean to see you, I mean to hold you tightly, baby. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. If it happens again, I'm leaving. I'm packing my things and gone. If it happens again, there'll be no looking back, and I won't say I told you so. I won't say I told you so. You did what you were told, and you took the step. We left out in the cold, got yourself to blame. But believe me, if it happens again, I'm leaving. If it stays the same, I'm gone. When you're stabbed in the back and the salt in the wind, then it's time to move along. Hey, nani mwingine wewe? Hey, hey. Tell her try your best just to make it quick. Woman, tend to the sick. DJ Mark George in the mix. Cause there must be something she can do. This heart is broken in two. Tell her it's a case of emergency. There's a patient by the name of Mickey. Night nurse, only you alone can quench this here thirst. My night nurse, oh God, oh the pain is getting worse. There's no in between. Not just this and Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Even though you care for me like I care for you, yes, I am telling you the truth. I was sent from Jah to teach to you. Please judge me by my fruits. You know I I'm not perfect, we all have sinned, but good tidings I bring. If you trust in Jah and do His will, you'll always overcome sin. So people are. Are you with me or are you not? Kuja! There's no Lord Almighty. righteous. Yeah, So make your choice. People, do you care for me like I care for you? Yes, I am telling you the truth. I was sent from Jah to teach to you. Please judge me by my fruits. You know I'm not perfect, we all have sinned. But good tidings I bring. If you trust in Jah and do His will, you'll always overcome sin. So people, are you with me? Are you against me? Mungu Baba. Look in my face. Come on. Between righteous Kwadidididi. So make your choice. People, do you care for me like I care for you? I give you the truth. I was sent from Jah to teach to you. Please judge me by my fruits. You know I'm not perfect, we all have sinned. But good tidings I bring. If you trust in Jah and do His will, you'll always overcome sin. So people, are you with me? Are you against me? Or do you slam the door in my face? Oh, don't you know I'm here to uplift the human race? Come along and take my nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa dj mcgeorge msapi. Hey, nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Mungu Baba, mapepo wabakuse baba jicho odoge. Sing. I found my belongings neatly wrapped up and packed in a scandal bag by the gate when I got back. I don't know how she found out where I have been, but to lose a love like hers would be a sin. So tell me, are you really gonna mash up with love life? Over one, digga little mistake. Are you really gonna mash up with love life? Think it over, darling, give me a break. Cause we fed up and tired of your Everybody's got a right to live the way they wanna live. Oh yes. Every time I press a man, I see me going up, he put me down. Why? Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa dj mcgeorge msapiri, inoros finest dj mcgeorge msapiri. Cause we fed up and tired of your madness. Cause you never mind the mind the mind, mind your own business. Now we fed up and tired of your madness. So you better mind the mind the mind, mind your own business. Bis. Jicho odoge. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. President Ruto rĩu arehĩta atĩ maũndũ ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri aramarora ta iria rĩ riko. Manathi nĩ marutĩte mũkana wa kũiga mĩro thĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 iroka, na aciari gũtetia kũingatĩrwo ciana mathukuru-inĩ ma ndĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Macio na mangĩ maingĩ Inoro mĩaraho thaa 7 mothe tũrĩthomerwo nĩ Gash Gash Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatarĩ. Ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Hey, nani hey, hey, nani mwingine wewe? Cause we fed up and tired of your madness. Cause you never mind the mind, the mind, mind your own business. Now we fed up and tired of your madness. So you better mind the mind, the mind, mind your own business. I've got a right to be what I wanna be. Why you blocking my way? You put me under pressure. Money ruining my day. Even the way I walk and talk, I see you want to complain. I'm a victim of your bad style. Stop picking on me. Now I'm a fed up, yes me man, I'm fed up and tired of your madness. Cause you never mind the mind, the mind, mind your own business. Yes we fed up, everyone fed up and tired of your madness. Yes, if you are your woman hungry, you got a wine. And if you are your woman and you're picking hungry, you got pizza. Woke up and look at poverty this morning. Say to poverty, you can't stay in a yard. Rĩu twa ndagĩka 6 tu mbere ya thaa 7 tũrĩcenjia tũingĩre thĩinĩ wa Gush tũrĩtongorio nĩ Wambũiji. In the meantime, sema chapati za kina Deno zimebaki baki baki. If you baba, yes, if you are your woman hungry, you got jeshi ĩkoragwo ya nduthi thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩtagwo Jubote Junction Budati geithike mũno megũtongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũturi Mapema, Kamau Paul, Karanja wa TVS, Nicholas Musheru, Karanja Gakuhi, na of course Irungo Du, VP Jackie Muhambol, John Shike agaithike mũno Alice Shiwa Ihenya, Wangaciwa Kaviuka Ogel, Esther Thathira Stagal, Wamiri wa Mũrũngarũ, na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Steve Touch. I greet you back bwana. Out of blood and fire goes freedom. The eyes of the world are watching. Oh, Soweto, our hearts are with you. Oh my God. Say no to apartheid. Say oh. Jaisho Shimiro. Wawe. Out of blood and fire grows freedom. The eyes of the world are watching. Oh, Soweto, our hearts are with you. Say no to apartheid. Say no. Skylarking, that's why you Kwelewa Daystar, Emily, Emily Atoti na bebeba, heavily, heavily Anakaka Gen Z, 22, 23 Nolera kupenda masanseni, ene, ene. Mightiest. Mightiest. Na thutha thuno ĩteng'erete kũigua ta ingĩikara niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita na watete kĩrĩma kĩrĩ na hinya na.